Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria anene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai
Isiraeli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Ngai nĩtwagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrauga atĩ gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, atĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai, kuma rĩrĩa Mwathani gũkĩire nginya ihinda rĩrĩ Mwathani, atĩ twĩ ha gũkwĩra atĩ Ngai nĩwagĩrĩire Mwathani, atĩ twagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtũrakũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Tũĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩinamĩrĩra tiga we Mwathani, atĩ hinya na ũhotani waku Mwathani ndũhana wa mũndũ wa thĩ Ngai. Nĩkĩo twĩ ha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai gũkwĩra atĩ nĩwagĩrĩire, gũkwĩra atĩ we wĩ mũnene Mwathani. Twĩ ha gũteithia rĩĩtwa rĩaku Ngai, twĩ haha kuga atĩ nĩwagĩrĩire Ngai, twĩ haha kuga atĩ Mwathani nĩũhotanaga mbara ciothe Mwathani, atĩ twĩ haha gũtestify atĩ Mwathani nĩwagĩrĩire gũtĩĩo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, nowe tu Mwathani wiki wagĩrĩire gũtĩĩo. Ngai ici ingĩ cia mĩhianano citingĩona rĩĩtwa rĩaku. Nĩkĩo twĩ haha gũkwĩra Ngai atĩ nĩũhotaga Mwathani, atĩ nĩũhotaga Ngai, atĩ nĩũhotaga Ngai. Hinya wa maũndũ marĩa mothe Mwathani mangĩtũbuata, ugaga atĩ Ngai we nĩũhotaga. Nĩkĩo twĩ haha Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo twĩ haha Ngai twĩna matharaita mothe Ngai tũkĩmaiga thĩ, tũkiuga Mwathani atĩ nĩtwagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We surrender everything to you, O God, because you are worthy of our praises, O Father, in this great night. We surrender everything, O Father, unto you. We repent every kind of sin, O Father, that we have done, O Father, along the way. Tunakwambia Bwana atĩ Ngai nĩtwagũtĩĩa, atĩ Ngai nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo Mwathani, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio Ngai. Nĩkĩo twainama mbere ya moko maku Ngai na magũrũ-inĩ maku Ngai, tũkiuga atĩ nĩtwakwambararia Ngai, tũkiuga atĩ nĩwagĩrĩire Mwathani, tũkiuga atĩ nĩwagĩrĩire Ngai, atĩ igũrũ na thĩ Mwathani nĩcikũĩ na matĩ waragia cikainaina. Nĩkĩo twĩ ha gũkwĩra atĩ nĩwagĩrĩire Ngai. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũgooca tiga we Mwathani. Ndũgĩtuonekanĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Aya na inia tũrũgamĩte haha Ngai, ti kwendeka twendekete mbere yaku Ngai, ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Mwathani citũkinyĩtie haha Ngai. Nĩkĩo twĩ ha kuga atĩ Ngai nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, twakũinamĩrĩra Ngai, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, atĩ Mwathani ndũkĩambe ũnjigue Ngai. Nĩkĩo ngũkũinĩra rwĩmbo rũrumĩte ngoro-inĩ yakwa Ngai. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Yes, you are worthy, O Father. We cast every crown this night. We cast every crown this night, O Father, our King and our Adonai. We cast every crown. We cast every crown. We cast every crown. We cast every crown. We lift our hands to you, O God. We bow down before your throne. We bow down before your throne, O God. We cast every crown. We cast every crown. In the name of Jesus Christ, we lift our hands to you. We bow down before you. We call you Adonai. We call you Adonai. We call you Adonai. Yes, you reign on high. Yes, you reign on high. Yes, you reign on high. You reign on high. Hey. Oh.
crowns, lifting hands, bowing down. It's all we've come to do. We cast in crowns, lifting hands, bowing down. It's all we've come to do. Adonai, this God, all the sweetest name that belongs to Him. Mwite yale majina mazuri, majina ya kupendeza jina lake, majina ya kuinua nguvu zake Bwana, majina yote tamu ambayo ni ya kuleta utukufu kwa Bwana, majina ambayo ni ya kuleta nguvu na utukufu kwake Bwana. Just call this God, all the sweetest names, all the sweetest name that you know. Open up your heart and tell God, I want to be like you. Ati nataka Bwana niwe kama wewe. Ati maombi yangu Bwana wacha yafike kwako. Ati moyo uliobondeka Bwana, ya kwamba utaudharau Bwana. Ati kiu ya moyo wangu Bwana, nijuane na wewe Bwana. Ati kiu ya moyo wangu Bwana, nijuane na nguvu zako. Ati nifanye kama wewe Bwana, nifanye kama wewe Bwana. Maombi yangu yafike kwako,
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu,
wacha wakuone wewe, wasione nguvu zako Bwana. tugitumura tunua twito na ndungata ciaku Mwathani, tugathiririe ritwa riaku na twambararie ritwa riaku Mwathani, ni tondu wa wega na wihokeku waku muingi, ni tondu wa hinya na uhoti waku muingi Mwathani, tukiririria muno kigongona kia matu-ini, tondu ni uraria thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Isaia ukiuria no ukurikia gutuma kigongona kia mana ithuĩ twĩ haha twĩrirĩirie utuhuthire o uria ukwenda, ututume o kuria ukwenda, witikire Ngai gutwarana hamwe na ithuĩ rugendo-inĩ rũrũ Baba twambĩrĩirie twĩ njĩra-inĩ yaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku, tukiuga wĩ mutheru na tukiuga wĩ muthingu, tukiuga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti, tukiuga gũtirĩ hinya wĩ rĩtwa-inĩ rĩngĩ o tiga rĩtwa rĩaku riki, na nikio turaguthathaia tukwĩnyihĩirie Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhihinya kĩgongona kĩama nginya tũiganĩre wendo-inĩ waku Mwathani. Turaguthathaia twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, waria na ithuĩ na watwĩra gũkena nĩ arĩa makoragwo nyũmba-inĩ yaku ũtukũ, kĩrĩa gĩkoragwo kuo ũtukũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo Baba tũrarorereria na kũrĩ we Mwathani, nĩkĩo tũracarĩrĩria na kũrĩ we ta managĩ marĩa mahitharu, nĩkĩo tũramathia na kũrĩ we kĩgongona kĩama, nĩgetha tũtigatigwo nĩ ũtugi ũyũ waku mũingĩ Mwathani, nĩgetha tũtigatigwo nĩ ũhoti ũyũ waku mũingĩ Mwathani, nĩgetha hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgĩe hamwe na ithuĩ o mũndũ na rita rĩake. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩneana na kũrĩ we, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩama, athuri na atumia twamaneana na kũrĩ we, anake na airĩtu twamaneana na kũrĩ we, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu twacineana na kũrĩ we, kĩgongona kĩa matu-inĩ atungatĩri twamaneana na kũrĩ we, ona mũthĩnjĩri Ngai waku twamũneana na kũrĩ we, arĩ we Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona kĩama, akĩharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha oke arute igongona rĩrĩa ũmwathĩte Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twakũhoya twĩgũcokagĩria ngatho, twetia hinya waku na ũhotani waku thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũthathayagia, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkwendaga, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũcaragia, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũinagĩra, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkwĩnyihagĩria, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũthathayagia, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkwĩhokaga, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgwĩtĩkagia, o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgwetagĩrĩra, nawe Ngai witũ ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, nĩgetha maya mothe manyitanĩre ũtatũ-inĩ waku mũtheru, twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakũgoca, ona nĩ twagũthathaia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya tũgĩcokagia ngatho. Rekei tũthiĩ na mbere na nyĩmbo tũkĩrekagĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai, tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rwario rũrĩa Ngai witũ arenda kwaranĩria na ithuĩ, tũthiĩ na mbere tũgĩcũthagĩrĩria na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga, tũthiĩ na mbere tũkĩmũinagĩra rwĩmbo rũrĩa rũkeni mũno, rwĩmbo rũrĩa rũkengi mũno, rwĩmbo rũrĩa rũkenagia Ngai, tũthiĩ na mbere na kũmwĩrekereria tondũ nĩwe hinya witũ na nĩwe ũteithio witũ mahinda maya ma ũtukũ. Tũthiĩ na mbere.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili Oh, dear God.
Gotire when I hear Yatawe. Gotire. When I hear your tongue,
Mwambie Mungu nikajulikane kwamba uko na sisi. Mwambie nikajulikane mabaya kwamba tuko kwako. Nikajulikane dadi unatenda makuu mfalme. Nikajulikane unaponya magonjwa wanadamu asiyoweza kufanya. Nikajulikane unatenda maajabu baba yangu. We worship you Jesus. We adore your name oh God. Wacha ikajulikane dadi. Wacha ikajulikane mfalme ya kwamba uko pamoja na sisi mfalme. Wacha ikajulikane Shaddai. Unafanya mambo ya ajabu. Wacha ikajulikane baba yangu ya kwamba huu Mungu pamoja na sisi. Wacha ikajulikane Jehova mfalme. Jehova kama Elisha alivyokuita katikati ya manabii mfalme. Wale wa mahali na ukajidhihirisha mfalme. Tunaomba baba yangu. Wacha ikajulikane mfalme. Wacha ikajulikane baba yangu. May it be known, oh God. May it be known that you are with us, oh Jesus. May it be known we are not alone, oh God. May it be known, Jehovah God, that you are Jehovah with us, oh God. May it be known that you are the King that never forsakes his people, oh God. Jehovah, we adore you, God. Wewe ni Mungu mwema. Unaweza kufanya mfalme. Unaweza kutenda Jehova. Hakuna kilicho gumu kwako mfalme. Hakuna ugonjwa usioponya mfalme. Hakuna lililokulemea mfalme. Hakuna usiyeweza kuokoa baba yangu. Hakuna usiyeweza kuinua mfalme. We worship your name, oh God. We adore you, Jehovah Nissi. We bow before your throne, oh Jesus. Twasema hakuna mwingine kama wewe mfalme. Asante Jehova.
Jehova anaweza kufanya more than what we can imagine, more than what we can think of, more than we can ever desire. Our God is able to do beyond our wishes and our imagination. Our God is able to do. He says, call unto me, and I will show great things unto you. Things that you have not seen, things that you have not heard about, things that no man has ever heard. Jehovah, we worship your name, O God. We adore you, Jehovah Nisi. Wewe unaweza kufanya jamii, unaweza kuponya Baba magonjwa iliyozidi madaktari, Mfalme. Unaweza kuponya Mfalme, unaweza Mfalme mwenye nguvu. Hakuna lililo ngumu kwako, Shaddai. Wewe ni mwema Mfalme, wewe ni Mungu mkuu Jehova. Asante kwa wema wako Jehova Nisi. Thank you for the healing that is taking place, oh God. Thank you for the healing that is taking place, oh God. Thank you for the healing upon our finances, oh God. Thank you for the healing upon our lives, oh God. Thank you, Jehovah, we worship you, oh God. Thank you for the healing upon our families, oh God. Thank you for the healing upon our children, oh God. Thank you for your healing upon our ministry, Jehovah Nisi. Thank you because you're coming to change, oh God. Asante kwa maana unakuja kubadilisha Mfalme. Asante kwa maana wewe ni mwema Baba yangu. Asante kwa maana ukiinua Baba umeinua. Asante kwa maana ukibariki umebariki. Asante kwa maana Baba yangu ukibadilisha Jehova Shaddai, ile hali inabadilika Mfalme. Baba Jehova Nisi, I'm the one, Jehovah Jesus. I am the one that you have shown mercy, Jehovah God. I am the one that you have called your own, Lord Jesus. I am the one, Lord Jehovah, my God. I am the one that you have done, Jehovah, my Father. What no man can do, Jehovah God. I lift your name higher, Jehovah God. I lift your name higher, my Father. Nalinua jina lako juu ya miungu yote Mfalme. Asante Jehovah Shaddai. Thank you for remembering Mephibosheth, oh God. Thank you, Jehovah, for remembering him, Jehovah, my God. And he has dined on the table of the King, oh God. Thank you for I am the one, Jehovah, my God, dining on the table of the King, oh my Father. Thank you for I am the one, my God, that I am dining, Jehovah, my God, upon to the ones that you have called your own, oh Jesus. All glory that is yours, oh God. All the glory is yours, oh my Father. All adoration is yours, Jehovah, my God. Wewe ni mwema Baba yangu. Kama sio wewe ningekuwa wapi Daddy? Kama si wewe ningekuwa wapi Mfalme mwenye enzi? Kama sio wewe ningeitwa nani Baba? Kama sio wewe uliyenifanya nilivyo Daddy, where could I be today, oh God? Thank you for stretching your hand upon my life, oh God. Asante kwa kunyosha mkono wako katika maisha yangu Mfalme. Ukanitoa katika shimo Mfalme. Ukatutoa katika shimo Baba. Tulikokuwa tumesaulika Mfalme. You have stretched your hand of help unto us, oh God. Umenyosha mkono wako Daddy. Tunasema ni asante Mfalme. Asante Jehovah. Thank you for giving us the gift of salvation, oh God. Thank you for giving us this chance, oh God, to call upon your name, oh Jesus. To call upon your name, oh Jehovah, my God. Thank you, Jehovah, my God. For there is no any day, Jehovah God, you have ever gone silent unto us, oh God. Kama sio wewe Baba yetu, tungekuwa wapi Baba? Kama si kwa nguvu zako, tungekuwa wapi Shaddai? Kama si mkono wako Baba yangu, kama sio mkono wako Baba yangu, tungeitwa nani sisi Jehova Shaddai? Kama sio wewe Baba yangu, dunia ingetumeza Mfalme. Kama sio wewe Baba yangu, the enemy could have devoured us, oh God. If it was not because of you, oh God, we could not stand this day, oh God.
It has taken your mighty hand, Lord Jesus. Umejawa na rehema Mfalme, umejawa na rehema Baba yangu, umejivika utukufu Baba yangu, umejivika utukufu Mfalme. We glorify your name, Lord Jesus. Twasema hakuna kama wewe Mfalme. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa
Gocai rĩtwa rĩa Jehova. Mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova, inyuĩ mũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, o inyuĩ mũrũgamaga nja-inĩ cia nyũmba ĩyo ya Ngai witũ. Gocai Jehova, amu Jehova nĩ mwega. Anĩrĩrai rĩtwa rĩake, mũmũririkanie, amu nĩ gĩkeno, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ethurĩire Jakubu atuĩke wake, nĩ Isiraeli athurire atuĩke inagĩ rĩake kĩũmbe. Amu niĩ nĩ njũĩ atĩ Jehova nĩ mũnene, atĩ Mwathani witũ atũgĩrĩte agakĩra ngai ciothe. Jehova rĩ, o ũrĩa endaga gwĩka noguo agĩkaga, igũrũ ona gũkũ thĩ, ona maria-inĩ marĩa manene, gwata kũrĩa guothe kũriku mũno, nĩwe ũtũmaga matu mambatage makiumaga na ituri-inĩ cia thĩ, nĩwe ũthondekete heni irehanage na mbura, nĩwe ũrutaga rũhuho kũrĩa arũigĩte mũthithũ. Nowe waringire marigithathi ma Misiri, akĩmoraga ma andũ ona nyamũ. We Misiri rĩ, agĩtũma thĩinĩ waku kũringwo ciama na gũkĩonwo morirũ, kinya o harĩ Firaũni ona harĩ ndungata ciake ciothe. Nowe wahũrire ndũrĩrĩ nyingĩ na akĩũraga athamaki makaraũ. Gocai rĩtwa rĩa Jehova, ndungata cia Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku ũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ. Tumũra kanua gaku ũgoce rĩtwa rĩa Jehova. Rĩrĩ rĩna hinya ũũ, aiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, tha citarĩ gĩthimi mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie haha na ũndũ wa tha ciake, atũkinyĩtie mahinda maya na ũndũ wa ũhoti wake, atũkinyĩtie ihinda rĩrĩ na ũndũ wa hinya wake ũrĩa atahoyaga rũtha harĩ mũndũ. Gĩkeno nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa nja ciake, na tha ciake nĩcio itũkuĩte na igatũtwara. Koguo tumũra kanua gaku ũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Jehova hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tuoka nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndungata ciaku Mwathani iria wĩthurĩire Baba, iria irĩrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ũtukũ gwata mũthenya kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩa mwaka ũyũ wothe kĩgongona kĩa ma, tondũ merirĩria manene Ngai nĩ gũtwarana nawe Mwathani. Merirĩria manene Baba nĩ wĩtĩkĩre gũkoragwo hamwe na ithuĩ. Merirĩria manene nĩ wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Ngai. Merirĩria manene Mwathani nĩ ũhehenje thũ ciothe iria ci thĩinĩ witũ igiragia tũtwarane nawe Mwathani. Merirĩria manene kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kwambararia rĩtwa rĩaku na gũthathaia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩkĩrĩte mohoti mothe. Twakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twagũtĩo na nĩ mweke ũcio watũhe Ngai, tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Watũcamithia wega mũingĩ mũthĩnjĩri mwega,
watwira ni wo tuthurite no gatutua tutwike inage riaku riria riri gukenagia kigongona kiama gituhehenjere mwitio wothe Mwathani gituhehenjere oru wothe Mwathani gituhehenjere baba witu Jehova maoru mothe wikire kwihokeka thiini witu wikire inage ria gukenagia thiini witu wikire wendo wa gukwenda thiini witu wikire hinya wa gugutungata naguo thiini witu wikire witikio wa gugwitikia thiini witu wikire Ngai wa ngai ciothe kwiririria gutwarana nawe muthamaki nawe riria woko twarane na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai nĩ tũkwamũkĩra kĩrĩa ũkũrekereria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩama twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku tũgĩkwĩnyihagĩria mũno Mwathani tũgĩgũthathayagia mũno Mwathani kuona we nĩwe wĩkĩraga rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa kanua we nĩwe wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa meciria we nĩwe wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro Mwathani tũkũgoce ta tũtagakũgoca rũciũ Mwathani tũkũhoya ta tũtagakũhoya rũciũ Mwathani tũkũhunjie ta tũtagakũhunjia rũciũ Mwathani twĩhokeke ta tũtakehokeka rũciũ maũndũ mothe ũreke tũmeke ũmũthĩ ta gũtarĩ rũciũ kĩgongona kĩama tondũ nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa mothe we nĩwe wĩna ũhoti igũrũ rĩa mothe we nĩwe wĩna ũtheru igũrũ rĩa mothe we nĩwe ũnyitĩte ũtheri waku igũrũ rĩa mothe nĩgetha ũmũrĩkagĩra makinya maitũ njĩra-inĩ iria tũrĩgeragĩra kĩgongona kĩama twĩyamũrĩra kũrĩa tũkũgera Mwathani ũkarũngĩrĩria makinya maitũ na ũndũ wa ũtheri waku kĩgongona kĩama ũrĩa ũtheragĩra ndũrĩrĩ naguo Mwathani arĩguo ũhũthĩraga andũ aku Ngai wa Isiraeli watwĩra nĩwe ũtũthurĩte Mwathani tũrũgamage nja-inĩ ciaku mũthĩnjĩri kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩa ũtugi nĩgetha arĩa mona kamweneni ka wega waku arĩa mona kamweneni ga ũtheri waku makeriragĩria Ngai wa ngai ciothe magakwĩriragĩria Ngai gũtũhĩtũkĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũkwĩnengera na tũgũkwĩrekereria ũrute wĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani o rĩrĩa kũrigĩrĩria kĩgongona kĩama o rĩrĩa ũraigire kũhotekwo na arĩa mũre nĩ megũtorio no Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ ũrĩa twĩrirĩirie ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩama ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona gĩa ũthingu ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona gĩa ũtheru twĩnama na kwĩrĩgĩrĩra kũnene atĩ Ngai nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ ti gũgwatha Jehova no nĩ gũgũthaitha ithe witũ watha wĩtĩkĩre tu Mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku na twĩtĩkĩrĩke nja-inĩ ciaku Mwathani arĩa tũrĩ nao nyũmba-inĩ yaku Ngai arĩa tũtarĩ nao nyũmba-inĩ yaku Mwathani na nĩ arũru rwaku kĩgongona kĩama wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩama Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo arĩa marĩ kũraihu wa online na nĩ Theophilus Church kĩgongona kĩama ona wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao ũmaiyũrĩrĩrie na riri waku ũmaiyũrĩrĩrie na hinya waku ũmaiyũrĩrĩrie na ũhoti waku magũtungatagĩre na manaroho marĩ kũraihu magwĩtigĩrage Ngai marĩ kũraihu makwendage Ngai marĩ kũraihu magũtungatage Ngai ithe witũ watha nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũrekereria itu rĩa wega waku thĩinĩ witũ watwĩra tũkũgoce we Ngai wa ngai ciothe tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Ngai rĩtwa rĩaku nĩ itheru Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Mwathani nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ ciaku ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩhoya wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe rĩtwa rĩaku rĩtĩo mũthamaki wa thayũ tũhũthĩke tũteithie rĩtwa rĩaku mahinda-inĩ maya mũthamaki wa thayũ nĩgetha kĩrĩa wĩranĩire Ngai wa ngai ciothe twakĩnyitĩra mũthamaki wa thamaki tũkĩrekererie Ngai wa ngai ciothe kĩgune aingĩ mũthamaki arĩa merirĩirie mũthamaki wa thamaki na ithuĩ tũgũciaragĩra maciaro o marĩa maringanĩte na kwĩrira twagĩkwambararia Ngai wa ngai ciothe nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe nĩ twakũnenehia Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũkumia Ngai wa ngai ciothe nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũũgĩ ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũthingu ũngĩ ta waku gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku
mothe nĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩkĩo tũraiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Watũiguĩra tha ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũngĩ Ngai, no tũkwĩrirĩria gũtwarana nawe, nawe wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano Mwathani, no tũranĩrĩra tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkũinamĩrĩra rĩtwa rĩaku itheru. Rĩu nĩna hinya mũingĩ Mũthamaki wa gũtooria ũrĩa mũũru kĩgongona, wa gũtooria merirĩria maitũ Mwathani, wa gũtooria mũndũ wothe Mwathani. Twehĩnjĩre mũndũ wothe Mũthamaki, ũtũikarie tha-inĩ ciaku Mũthamaki, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ na itirĩ gĩthimi. Tha ciaku nĩ cia mwanya kĩgongona kĩama, tha ciaku nĩ cia mwanya kĩgongona. Nĩ woyaga mũthĩni na igũrũ Mwathani, ũkamũikaranĩria itĩ-inĩ cia ũnene, makarĩanagĩra na thamaki. No tondũ wa tha kĩgongona kĩama, arĩa makarao nĩ ũmahehenjaga Mwathani, nĩ ũmeheragia Ngai wa Ngai ciothe, ũkaunanga mwĩtĩo wao Mũthamaki. Ici ciothe no tha mũthĩnjĩri, tondũ ti ũndũ twĩkĩte wega tũgagũkenia. Twakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku, gĩtegere mĩgambo itũ matũ Mwathani. Athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana nini Mũthamaki wa thayũ, wĩtĩkĩre gũtegera mĩgambo itũ matũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ ũndũ-inĩ oro wothe ũrĩa ũrĩthiĩ na mbere. Twambararĩtie rĩtwa rĩaku, twambararĩtie hinya waku, twambararĩtie ũhoti waku, twambararĩtie wega waku, tũgĩtĩkagia hinya waku. Nĩ ũgũtũkua mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩ ũtũkuĩte kĩgongona kĩama nginya harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte. Ona rĩu no tũretĩkia awa atĩ hinya waku no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Tha ciaku no igũtũkua, itũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Wĩhokeku waku no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Rwĩmbo rwerũ no ũrĩkĩraga o mũthenya, rũtũkue nginya Jesũ agĩre kanitha. Ũthĩnjĩri waku no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Ũrutĩri wa magongona no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Na igũrũ rĩa ũguo mũthĩnjĩri mwega, wohanĩri no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Wĩnyihie no ũgũtũkua, ũtũkinyie nginya Jesũ agĩre kanitha. Tũgakĩambararia rĩtwa rĩaku, tũkagoca rĩtwa rĩaku, tũkanenehia rĩtwa rĩaku, tũkaiga tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ o tiga no rĩtwa rĩaku itheru. Tiga nĩ Jesũ na tiga nĩwe Ngai wa Ngai ciothe, tũtingĩraina Mwathani. Tiga nĩ Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru, tũtingĩraina twĩ mbere-inĩ yaku. Tiga nĩ ũtatũ waku mũtheru, tũtingĩrũgamĩte haha. Tiga nĩ ũtatũ waku mũtheru, tũtingĩrĩ nyũmba-inĩ yaku. Tiga nĩ ũtatũ waku mũtheru, tũtingĩragathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Tiga nĩ ũtatũ waku mũtheru, tũtingĩragwĩtĩkia Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona kĩama, tondũ nĩ ũraririe na ndungata yaku Musa Mũthamaki, ũramwĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru Mwathani, na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ na itherũ. Kĩgongona kĩama tu-inĩ, tweheranĩrie na kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Tweheranĩrie na maũndũ maya Mwathani, tweheranĩrie na maũndũ marĩa mategemaine na wendo waku. Tweheranĩrie Ngai wa Ngai ciothe, nĩgetha tũiganĩre magũrũ-inĩ maku, nĩgetha tũiganĩre wendo-inĩ waku, nĩgetha tũiganĩre rwĩmbo-inĩ rũrũ, nĩgetha tũiganĩre harĩa ũrarutĩra wĩra, nĩgetha tũiganĩre harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twambararia rĩtwa rĩaku, ũgĩkwĩraga Baba mathaithana marĩa tũragũthaitha, ũromaigua, ũrometĩkĩra Mwathani. Ciugo ciothe ũrerwo nĩ ndungata ciaku kũrũaga ciugo cia tũhũ Mwathani, ciothe irogĩa kĩguni mũthĩnjĩri mũnene, ciambatĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba, ona kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Ciothe ciambatĩrĩre na kũrĩ we mũthĩnjĩri mũnene, nawe ũrĩkie kũrekereria hinya waku, ũrĩkie kũrekereria ũhoti waku, ũrĩkie kũrekereria tha ciaku, ũrĩkie kũrekereria thayũ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha aingĩ magunwo nĩ wega waku. Twagĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, twĩiganĩre theru na twĩiganĩre hinya, twĩiganĩre ũhoti, twĩiganĩre honagia,
twaiga nĩrĩhotanaga, twaiga nĩrĩohoraga, twaiga nĩrĩhandaga wega, twaiga nĩrĩmunyaga maũru, rĩtwa rĩaku nĩrĩharaganagia maũru mothe Ngai wa ngai ciothe, rĩtwa rĩaku nĩrĩhandaga mawega mothe Ngai wa ngai ciothe, rĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe nĩrĩrĩ kĩriga mũthamaki wa thamaki, nĩũrĩgaithagĩria ndungata ciaku magatuĩka kĩriga mwathi wakwa, makaga gũtuĩrĩka mwathani. Na ũguo nĩguo tũrerirĩria twĩ mbere-inĩ yaku, tũtikae gũtuĩrĩka mũthamaki mwega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mũthĩnjĩri, no tũtuĩrĩke nĩ Roho waku mũtheru ũcio tuoyaga na ũgatũkua kĩndayaya, ũgatwagararia maũru-inĩ marĩa marĩ mbere, kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hwaĩ-inĩ ũyũ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo twahoya tũgĩcokagia ngatho. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Sema Baba, Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki Yesu wangu usiponibariki. Baba naomba Yesu wangu kubarikiwa. Baba
niguo twaiga Jehova Ngai munene wa hinya. We Ngai witũ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe twatĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We nĩwe twaiga marĩtwa mothe mega nĩ maku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ nĩ ũguo ũtwaranĩte na ithuĩ mahoya-inĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ tũkĩrĩkĩrĩria kũmburĩki mũthenya wa ũmũthĩ na kesha. Twahoya wega waku ũtũigane. Nĩ wega Ngai ũratũrire na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtwerũhĩirie maroho maitũ. Nĩ wega Ngai ũratũrire na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtwerũhĩirie meciria maitũ. Nĩ wega Ngai ũratũrire na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũteithĩtie twĩyaũre mũndũ wa tene twĩhumbe mũndũ ũngĩ mwerũ, mũndũ wĩna mũhianĩre ta wa Ngai, mũndũ wĩna ũthingu na ũtheru. Ngai witũ gĩtũteithie tũikare wega-inĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, we nawe ũratwĩrire tũratũrĩte twĩ nduma, no rĩu ũtũtuĩte ũtheri. Tũteithie Ngai na ũratwĩra tũikare ta ciana cia ũtheri. Tũteithie Ngai tũtingĩhota gwĩtongoria, twĩtongoragia tũgekora twagwa, no rĩu mwaka ũyũ Ngai witũ twĩhoya-inĩ rĩrĩ tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai ndũmba itũ ya ihiga, Jehova Ngai we mwene hinya wothe, nĩ twĩrirĩirie mwaka ũyũ Ngai witũ ũtwarane hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩhokeire John Gĩthire, twahoya Ngai witũ twarane nake mũtungatĩri waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa pastors arĩa me rungu rwake, Pastor Lucy Njoki, twĩna Pastor Irũngũ, twĩna Pastor Wainaina, ndungata ciaku ciothe Ngai, twahoya wega waku ũmaigane, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao Ngai witũ magĩgũtungatĩra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa athuri othe a kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ wega nĩ ũguo ũratũteithirie kũrũgama ithenya-inĩ kiumia gĩkĩ Ngai. Twahoya twarane na ithuĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twĩrirĩirie Ngai gũikara njĩra-inĩ ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ kiugo kĩrĩa tũthomithĩtie atĩ mũndũ ũrĩa ũragwĩtigĩra Ngai na mũndũ ũrĩa ũragera njĩra-inĩ ciaku nĩ arĩrĩaga mĩnoga ya wĩra wa moko make Ngai. Tũiguĩre tha Ngai hamwe na atumia a kĩgongona gĩkĩ, twĩrirĩirie mũno twarane na ithuĩ Ngai witũ mwaka ũyũ ũguo wambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa anake na airĩtu maiguĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana cinini. Nĩ wega Ngai witũ tũiguĩre tha ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, tũmawega waku maigane Ngai. Ũratũrire na kiugo gĩaku, tuona mweke wa gwĩka wega tũgeka, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũru. Ngai witũ twĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩũru, no nĩ twĩrirĩirie mũno ũtũthare. Tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti Ngai, nĩkĩo na tuoete mweke ũyũ Jehova, tũkeruta mĩĩrĩ itũ igongona, tũkaiga tũtigũthiĩ gũkoma, ona amwe itũ tumĩte mawĩra-inĩ maritũ, no tũkaiga tũgũka kwĩhotha wega-inĩ waku, nĩ tondũ Ngai nyũmba-inĩ yaku kũrĩ umithio. Tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai witũ twarana na ithuĩ Jehova, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki. Tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti, twehotha harĩ we Ngai, twĩrirĩirie mawega maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya ona gwĩtĩkia. Amen. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, sema
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩtuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mũrungu ũrĩ tha, tũgĩkũgoca Ngai na tũgĩgũkumia na tũgĩkwambararia tondũ wĩ Ngai. We Jehova ũtahotagwo ũtũũraga ũrĩ mũnene igũrũ na thĩ, Mũrungu ũrĩ tha. We Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Jakubu, nĩwe twarongoria ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku, thengio nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Jehova thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Jehova Ngai ũgatũgomania thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, Mũrungu ũrĩ tha. Jehova Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ, Mũrungu ũrĩ tha. We nĩwe twathĩte Jehova tũtũũre tũkũgocaga na tũgũkumagia Ngai, twakĩhoya hinya waku Mwathani, twahoya wega waku Mũrungu ũrĩ tha. Jehova Ngai ũrotuĩka wa gũtuonekanĩra na gũtũrũĩrĩra Ngai. Jehova Ngai witũ ũrokorwo wĩ Ngai witũ mahinda mothe Mwathani, kũrĩ rũcinĩ kũrĩ hwaĩ-inĩ ũrokorwo wĩ Ngai witũ Mwathani. Wega waku Ngai nĩguo tweta na twahoya ũtuĩka wa gũtũtongoria Mwathani, twĩ ihooya-inĩ rĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Mwathani. Ngai witũ nĩtũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai, cũthĩrĩria Ngai nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Awa mũthingu Ngai ũgatuĩka wa gũtuonekanĩra Mwathani, na nĩkĩo thaa ici na ndagĩka ĩno Jehova tũrakwambararia Ngai, atĩ thĩna yothe igue we wĩ Ngai. Ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo Jehova irotũũra ikũgocaga na igũkumagia Ngai, tũkiugaga gũthera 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 nĩwe, gũthera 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 nĩwe. Ngai witũ ũrotuĩka wa gũtũhe hinya, ũrotuĩka wa gũtũtheria nĩgetha tũtwarane nawe Ngai, ũrotuĩka wa gũtuohera mawĩhia na maganu maitũ Mwathani. Jehova Ngai witũ, na nĩgetha Jehova tũgũkenagie Ngai. Awa mũthingu Ngai witũ, mathaa maya na ihinda rĩrĩ ma hwaĩ-inĩ Ngai, nĩ rĩĩtwa rĩaku tũrambararia Mwathani. Tũgomanĩte haha twĩ ndungata ciaku Mwathani, cia athuri na atumia Mwathani, anake na airĩtu Mũrungu ũrĩ tha, ona ciana nini Mwathani witũ, tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku na tũkĩrĩkumia ona tũkĩrĩambararia Ngai. Awa mũthingu hwaĩ-inĩ mwega, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra Ngai, twĩrirĩirie gũgũtungata Mwathani, twĩrirĩirie gũtwarana na njĩra ciaku iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa mũthingu no tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ndungata yaku Musa ĩrakwĩrire ndĩngiumagara ĩtarĩ nawe Mwathani. Hwaĩ-inĩ mwega Jehova, tũiga tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe. Awa mũthingu ũrotuĩka Ngai witũ, Jehova ũrotũhe Roho waku Mũtheru atũrĩa tũtongoretie na tũrũagĩrĩra Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ ũndũ wa wega waku, thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthire Mwathani. Ngai wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku harĩ we Mwathani. Jehova Ngai witũ nĩ tuonete ũgĩtwarana nake Mwathani. Awa mũthingu nĩ ũkoretwo ũkĩmũguĩrĩria Mwathani. Jehova agĩthiĩ na mbere na gũtũrĩithia Ngai. Awa mũthingu guoko gwaku kũrokoragwo igũrũ rĩake Mwathani. Jehova ũrotũũra ũmũgitĩrĩte Mwathani, o hamwe na nyũmba yake Mwathani. Awa mũthingu akĩruta wĩra ũyũ Mũrungu ũrĩ tha, oĩ we Jehova wamwĩtĩire Mwathani, twaria rũirigo rwa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, twaria Roho waku Mũtheru Mwathani, atũrĩa twaranĩte nake mahinda mothe Mwathani. Ngai wakwa na atũrĩa ũmũgitĩrĩte Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikoretwo ci igũrũ rĩake Mwathani. Ngai waitũ nĩ tũkuonete Mũrungu ũrĩ tha. Ngai wakwa nĩ nyonete ũgĩtwarana na ndungata yaku Mwathani. Jehova Ngai witũ na agĩtũrutĩra wĩra wothe njĩri Ngai. Awa mũthingu nĩ ũkoretwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ kũmũiguĩrĩria Mwathani. Jehova Ngai kũhĩtũkĩra ũguũrio wake Mwathani, tũtuĩkĩte a kũrathimwo, tũgatuĩka Ngai a gũtoorania, na nĩkĩo Jehova mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte haha twĩ muoyo Ngai tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa
mapasta maria mari rungu wake matongoretio ni pasta Ruse Mwathani. Ngai witũ nĩ tuonete ũkĩmũhotanĩra. Kwĩnyihia gwake Ngai nĩ kũrĩ na umithio thĩinĩ wa nyũmba yake Mwathani. Ngai wakwa ndagĩgũthaitha Mwathani, we ũiguaga mahoya ma mũthingu waku, awa mũthingu ũrĩa ũtongoragia Pastor Ruse o hamwe na nyũmba yake Mwathani. Mwĩkage maũndũ mega Mwathani, mũgitagĩre Mũrungu ũrĩ tha, mũhotanagĩre Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Jehova nĩ ũndũ wa Pastor Irũngũ Mwathani. Jehova nĩ ndungata yaku Ngai, ĩrutaga wĩra waku ĩtekũrora na thutha Mwathani. Jehova wega ũcio Mũrungu ũrĩ tha, ũrotũũraga igũrũ rĩake Mwathani, ũrotũũraga Ngai ũmũrũĩrĩire Mwathani o hamwe na nyũmba yake Mwathani. Roho waku mũtheru Ngai witũ ũrotũũra igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku Mwathani. Jehova mũtungatagĩre Mũrungu ũrĩ tha, mũrũagĩrĩre Mũrungu ũrĩ tha. Angĩgagũkaĩra Mwathani witũ, Jehova tuĩkaga wa kũmũigua Mwathani. Roho waku mũtheru Mũrungu ũrĩ tha, reke akoragwo arĩ igũrũ rĩake nĩ tũrĩa mũtongoretie Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku Pastor Wainaina Mwathani. Ngai witũ nĩ ndungata yaku Ngai. Jehova wĩrutĩire Ngai, Jehova gũtũũra gũtungatĩire, gũtũũra kũgocagwo hamwe na nyũmba yake Mwathani. Awa mũthingu we Ngai, we ũrathimanaga, we ũrathimanaga kũringana na irathimo cia gwaku mũtu-inĩ Mwathani. Ngai ũitũririkana ndungata ĩno yaku. Jehova Ngai witũ twaranaga nake, mũrũagĩrĩre hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani, ona mawĩra-inĩ make Mũrungu ũrĩ tha. Twetia mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, ũtũũre ũmũgitĩrĩte Mwathani, ũtũũre ũmũtongoretie Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bamĩrĩ yake Ngai twamĩiga mbere yaku Mwathani. Jehova ũrotũũra wĩ Ngai wao, gĩtũmi arĩa metongoreirio nĩwe Mwathani, matihotagwo nĩ thũ Ngai. Jehova mwĩkage maũndũ mega, mũheage hinya wa gũgũtungata, mũtongoragie tondũ wĩ Ngai ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku cia athuri Mwathani, ona cia atumia Mwathani. Ngai witũ nĩ makwendete, nĩ merirĩirie gũgakuona Mwathani, nĩ merirĩirie gũtwarana nawe, nĩ merirĩirie gwĩkaga maũndũ mega. Ngai witũ ũromonekanagĩra. Jehova Ngai witũ matingĩhota matarĩ nawe Mwathani. Jehova hwaĩ-inĩ mwega twagũthaitha Ngai ũroharũrũkia Roho waku Mũtheru. Jehova hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũkwenda tiga Roho waku Mũtheru Mwathani, atũtongoragie Ngai witũ, atũhotanagĩre mawĩra-inĩ maitũ ona bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata. Jehova tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ndagũthaitha Ngai witũ ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gaitũ, tũkumaragie ngumo yaku njega kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Mwathani, kũrĩ arĩa matakũmenyete Mwathani. Tũmere kũna Ngai nĩ ũhonokanagia, tũmere kũna Ngai nĩ ũgitagĩra, tũmere Ngai kũna nĩ ũrũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai tondũ nĩ tũkuonete. Jehova nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ o kuma mwaka ũthirĩte. Ngai ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku Mwathani mũtũũrĩre-inĩ witũ Mwathani, ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Jehova Ngai witũ, tũtiagĩte ũndũ wa kwĩrahĩra, tũtiagĩte ũndũ wa gwĩkumĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ ciugo no ciage kũigana cia kanua gaitũ Mwathani, ũnini witũ wa mwĩrĩ Mwathani, ũhinyaru witũ wa mwĩrĩ Mwathani. Jehova no wage kũigana, no hĩndĩ Ngai witũ we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we ũroigire ũtwĩraga ũrĩa ũtũũraga atĩ we nĩwe ndũire. Jehova nĩwe twarongoria, we nĩwe tweta Ngai. Twakũhoya Ngai ũtũtongorie, twakũhoya Ngai ũtuonekane, ũtũrũĩrĩre Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa anake na airĩtu. Jehova Ngai arĩa ũgomanĩtie gĩikaro gĩkĩ Ngai, Jehova ona arĩa ũtuĩkĩte wa kũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, a mũthingu ndaria hinya na ũhoti Ngai wa Roho waku Mũtheru Mwathani, ũtũũrage igũrũ rĩao
wa Mwathani Jehova mahote gwĩtiria njamo cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ menawe Ngai, matikahotwo nĩ thũ Mwathani. Roho waku arĩ igũrũ rĩao Mwathani Jehova, matikahotwo nĩ thũ Ngai. Ici nĩ njamba cia wĩra waku Mwathani, nĩ njamba na ndungata cia wĩra waku Mwathani. Awa mathingu ũromagitagĩra matikonũhwo nĩ mũcukani Mwathani Jehova, na nĩgetha moimagarie ngumo yaku njega, na nĩgetha mahunjie kiugo gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku harĩ ciana citũ Ngai, nĩ ũkoretwo ũkĩmagitĩra Mũrungu ũrĩ tha. Jehova wa mũthingu nĩ ũmahithĩte wega-inĩ waku Ngai, kũhĩtũkĩra mathaithana tũgũthaithĩte, kũhĩtũkĩra magongona tũkũrutĩire Ngai. Jehova wa mũthingu nĩ ũtũiguĩte, ũrotũra wĩkĩte ciana citũ wega Ngai, ũrotũra ũcionetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa arĩa Jehova makwĩrirĩirie Ngai, arĩa Jehova ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova maranyotera kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Awa mũthingu hinya waku na roho waku mũtheru ũromatongoria Jehova magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na nĩgetha Jehova ũhurũko na thayũ Ngai ũkorwo igũrũ rĩao Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, arĩa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ warĩkia kũhonia Ngai. Jehova wega waku Ngai nĩ mũiganu, thayũ waku Ngai nĩ mũiganu. Ũrotũra Ngai ũtũrũĩrĩire Mũrungu ũrĩ tha, ũrotũra wonekanĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatiganĩria na kũrĩ we Ngai, tũkiuga kũna nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũkiuga kũna gũthera nĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Amen, amen, amen. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na sema Yesu astahili heshima na sema tena sema Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, twainama, tunainuka, twainua mikono, Yesu astahili heshima
mama nyitete mameraga tuinera inyembo iria moinagira ngai wanyu enderea mwariore mutokenie enderea Israeli manyite mameraga tuinera inyembo iria moinagira ngai wanyu enderea mwariore mutokenie kai motoe ngai witũ kai motoe ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra kai mũtoĩ
Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njara cieni-inĩ ciĩ nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maaĩ marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩkania ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nake. Thiari waku na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke. Anja rĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo gĩkĩmbembaine. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra na niĩ. Na gũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũcoke mbere ya Ngai, twĩre Jehova nĩwe mũrĩithia witũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Jehova nĩwe gũtũtongoria agĩtũrĩithagia twĩ ciana ciake. Kũrĩa guothe tũkũgerera mĩkuru ĩna nduma ta ya gĩkuũ, Jehova nĩwe gũtũhotanĩra. Kũrĩa guothe tũgũkorwo twĩna nguraro thĩinĩ wa mwaka ũyũ, Jehova nĩwe gũtũhotanĩra. Na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yake, na irathimo ciake tondũ itirĩ kĩeha nĩ cikwĩmbembaina thĩinĩ witũ. Tũthiĩ mbere ya Ngai, mũndũ ere Ngai nĩwe mũrĩithi wake mwaka ũyũ. Ngai Baba, kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho. Tũkiuga we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũrehete nja-inĩ ciaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũtuĩte ndungata cia kũrũgama nyũmba-inĩ yaku ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya twĩnyitĩte mbere yaku tũkiuga we nĩwe mũrĩithia witũ Baba. Twakũhoya we tũkiuga we nĩwe ũgũtũrĩithia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya tũkiuga we mũthenya wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Twakũhoya thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩwe gũtuĩka wa gũtũtongoria. Twakũhoya tũkĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Ona tũngĩtuĩkania mĩkuru ĩna nduma ta ya gĩkuũ Baba, nĩ tũramenya ũrĩ o hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Ona tũngĩtuĩkania nduma-inĩ ta ya gĩkuũ Baba, nĩ tũramenya Mũrungu mwega wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, nĩ tondũ twĩrire kũrĩa Mwathani twĩ njega nĩ ũgũtũhumba nguo yaku ĩrĩa ndaaya. Nĩ tũrakĩmenya we nĩwe mũrĩithia witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Watũra nĩ ũgũtuĩka gũtũcerera tondũ ũracereire Zakayo Baba. Twĩ mũkũyũ-inĩ waku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũgĩkwĩra Mwathani ũtuĩke gũtũcerera ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ njũĩ tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Baba wa matu-inĩ. Tũkĩte gũkwĩra Mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria Baba. Tũkĩte tu gũkwĩra ũtuĩke mũrĩithia witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Tũkĩte gũkwĩra Baba kũrĩa guothe twĩna nguraro thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ũtuĩke wa gũtuoha na ũtuĩke wa gũtũhonia mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua Baba. Jabezu arakũrire ũmũrathime o kũmũrathima. Arakwĩra ũmwanamĩrie mĩhaka ya gũkũ thĩ ĩno Ngai. Arakwĩra ũmũtambũrũkĩrie guoko gwaku Baba, nĩgetha kĩeha kĩrĩa ararĩ nakĩo gĩtuĩke gĩa kũmũthira Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya Baba. Tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ kuonju, nĩgetha Mwathani kĩeha kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo twĩ nakĩo Baba gĩtuĩke gĩa gũtweherera mũtũũra muoyo. Kĩeha kĩrĩa gĩkorwo gĩna bamĩrĩ citũ Ngai gĩtuĩke gĩa gũtweherera mũtũũra muoyo. Twaramĩrie mĩhaka Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Tũrathimio gũtũrathima ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Angĩkorwo nĩ ũracereire Zakayo Baba wa matu-inĩ, ona mũitie wa igoti Baba mũtũũra muoyo, arauga Mwathani Baba wa matu-inĩ ũramwĩra nĩ mũkũrĩanĩra nake Baba. Ũramwĩra nĩ agũcenyo kũmũcerera Mwathani. Ona ithuĩ nĩ twambatĩte mũkũyũ-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twambatĩte mũkũyũ-inĩ waku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩenda Baba ũtuĩke gũtũcerera Ngai. Tũkĩenda Baba ũtwarĩrie Mwathani Ngai na mũgambo wa kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Tuĩka mũrĩithia witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tuĩka gũtuonekanĩra kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Twĩ ũtuka-inĩ wa nduma Mwathani Ngai. Twĩ nja-inĩ
twĩnja-inĩ ciaku baba wa matu-inĩ Ngai, twĩnja-inĩ ciaku tuko wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtuonereria njĩra cia ũkanja-inĩ ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũrĩithi mwega baba, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũha nguraro Mwathani, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtukanĩtie mĩkuru na ndumata ya gĩkuũ Ngai, no nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũhotania kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ tũracokia ngatho tuko wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiuga baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, tũkwĩra Mwathani ũtwĩrire baba atĩ nĩ gũtũcomora mũtondo-inĩ, tũtigatũre tũthiribaga ta ngari Mwathani, na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ tũrahoya gũtongorio nĩ mũthĩgi waku Ngai, nĩ tũrahoya gũtongorio nĩ guoko gwaku Ngai, ti ũtukũ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩringaringa gwaku kĩgongona kwa mũci wa matu-inĩ, tũgĩgwĩta baba wa matu-inĩ. Ũtwĩrĩte tũtingĩgwĩta wega gũtwĩtĩka Ngai, ũtwĩrĩte tũtingĩringaringa wega gũtũhingũrĩra Mwathani, nĩ tondũ baba tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku Ngai, ũratwĩta tũtũrĩte nduma-inĩ baba. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũrehete ũtheri-inĩ waku Ngai, nĩ thengio nĩ ũtũrehete ũtheri mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nduma na ũtheri tingĩtwarana kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho twĩ ndungata cia athuri, nĩ tũragĩgũcokeria ngatho twĩ ndungata cia atumia Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona ndungata iria wamũrĩte baba, tũrĩ onacio thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, tũrĩ onacio thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku wamũrĩte Ngai, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho baba. Mawĩko marĩa ũtwĩkĩre nĩ makũgegania Ngai, we no ũratũheire Ngai Mwathani tũkũhe wiki yothe Ngai, nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai, nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ baba, ona no tũrahoya Mwathani ũtũnyite na guoko gwaku, ũtũkinyĩrie wega waku Ngai, ũtũkinyĩrie wega waku Ngai, ona kũrĩa guothe tũngiumagara baba, tũrerirwo mĩrũthi nĩ ihũrĩte na kũu nja baba, tũngĩkora mĩrũthi ĩgĩcangacanga Mwathani ĩgĩetha gĩa kũrĩa baba Ngai, ndũkareke Mwathani ĩtuĩke ya gũtuona, ndũkareke one ndungata ciaku baba, ndũkareke one ndungata cia athuri Ngai, ona cia atumia na ciana citũ mũtũũra muoyo, nĩ tondũ baba we wĩ Ngai, ona ĩngĩcangacanga ĩtĩa Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũgũtũhitha mathagu-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ atũra tũngĩtuĩkania mĩkuru ĩna ndumata ya gĩkuũ baba ũrĩ o hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai, kĩrĩa tũragĩkũhoya Mwathani thĩinĩ wa mwaka ũyũ twarane na ithuĩ Ngai, thĩinĩ wa mwaka ũyũ tuĩke mũrĩithia witũ baba, nĩ tondũ ng'ondu ĩngĩaga mũmĩrĩithia baba nĩ thiaga gĩthaka mũtũũra muoyo, no twakũhoya Ngai mũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũrĩithia witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, nĩ tondũ baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩĩo Ngai, nĩkĩo tũragwĩta ũtukũ wa ũmũthĩ ũcemanie na mabataro maitũ Ngai, ũcemanie na mabataro maitũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Ngai, we nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, ũndũ ũrĩa twehotha mũtũũra muoyo no kũgwa guoko-inĩ gwaku baba, no kũgwa guoko-inĩ gwaku mũtũũra muoyo, nĩ tondũ ũratũigĩte twĩ wĩra wa moko maku, gũtirĩ tũngĩta tũtarĩ nawe mũtũũra muoyo, gũtirĩ tũngĩta tũtarĩ nawe mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai, ona kũrĩa Ngai Mwathani nderire angĩkorwo ataratwendeire mawega mwaka ũcio ũngĩ Ngai, nĩ tuonete njuĩrĩ ĩgĩkũra mwaka ũyũ, nĩ tuonete njuĩrĩ ĩgĩkũra mwaka ũyũ, tũrakĩenda kwĩra nderire Mwathani atĩ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, ona twenja njuĩrĩ baba no tũrathiĩ na mbere mũtũũra muoyo, nĩ tondũ Ngai ndũrariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ Ngai ndũratũtiganĩria mũtũũra muoyo, nĩ tondũ ndũratiganĩria kĩgongona gĩa Theophila, ona kĩũngĩũkĩrĩrwo nĩ thũ mũtũũra muoyo, ũratwĩrire ona arĩa me mũku na kĩgongona gĩkĩ mangĩgĩũkĩrĩra baba ũkũmahurunja na njĩra mũgwanja, ona arĩa mangĩũkĩrĩra mĩciĩ itũ, ona arĩa mangĩtũũkĩrĩra Mwathani mawĩra-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe mũnene witũ baba, nĩ tondũ we nĩwe ũratũtongoria maũndũ mwaka-inĩ ũyũ baba, mwaka ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku na ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku, ndungata ciaku ciĩ guoko-inĩ gwaku, Akibishofu mũrĩithi ũrĩa ũtũhete baba wa matu-inĩ, ũrĩa ũtũtongoragia na mũthĩgi wake ũrĩa ũmũhete Ngai, guoko-inĩ gwaku baba, nĩkĩo tũramũiga guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũũru wothe ũngĩmuma mwena na mwena Ngai, ũgakoragwo wĩ hamwe nake baba, nĩ tondũ we nĩwe ngo yake Mwathani, tũmũrĩkĩre na ũtheri waku baba, ndũkareke matawa maitũ mahore mwaka ũyũ Ngai, ndũkareke matawa maitũ mahore baba,
nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twauga we nĩ ũtheri wa magũrũ maitũ mwaka ũyũ. Twauga we nĩ ũtheri wa magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twauga we nĩ ũtheri tawa wa kĩgongona gĩkĩ baba. Twauga we nĩ ũtheri wa TV itũ Mwathani. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ukumaga na thutha. Rĩu arĩa mangĩgĩũkĩrĩra Mwathani we nĩ ũkũrũa nao baba. Ũratũrire mũndũ wothe ũngĩikara ndundu nĩgetha ũkĩrĩre kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũkĩrĩre ndungata ciaku. Mĩcemanio yothe tũkamĩtua kĩoro, mĩcemanio yothe tũkamĩharagania Ngai. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Ona arĩa mangĩkorwo mehingĩte Mwathani mena mwĩrĩ na thakame nĩgetha ũtungata ũyũ ndũkagacĩre, nĩ tũreganĩte nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrauga harĩ erĩ kana atatũ Mwathani ũkoragwo ho mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ ithuĩ tũtihunjagia ciama na morirũ, tũhunjagia Ngai ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ. Nĩwe twĩrĩgĩrĩire baba. Ĩyo thakame yaitĩkire Mwathani nĩyo ĩratũkũũra Mwathani, nĩyo ĩtũtongoragia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũkĩrĩ haha Mwathani nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Twĩ haha Mwathani haha haku hamũre baba. Tũkiuga nĩ ũgũtuonekanĩra Ngai. Tũkiuga nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai. Tũkiuga we nĩ ũtheri witũ Ngai. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũkiuga gũtirĩ ũndũ ukumaga na thutha. Nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku Ngai. Nĩ tondũ watũrekia nĩ tũkũharagana, no twakũhe Mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria, ũtuĩke wa gũtũrĩithia Ngai. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Mwaka ũcio tũrarĩ mothe tũtiremenyaga, no mwaka ũyũ nĩ twakũhe ũtũtongorie. Mwaka ũcio ũngĩ tũratũrĩta tũthiribĩte ta ngari, no mwaka ũyũ baba mũtũũra muoyo nĩ tũĩ nĩ ũgũkinyũkia na ithuĩ ikinya gwa ikinya Ngai. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Mũthĩgi waku nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũrĩithia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nguraro iria ciothe tũrarĩ nacio mwaka ũcio ũrathirire, mwaka ũyũ baba nĩ ũgũtuoha nguraro ciothe Ngai, na nĩ ũgũtuĩka mũrĩithia witũ kũna Ngai. Ona tũngĩtuĩkania mũkuru wĩna nduma hana ta ya gĩkuũ nĩ tũkuonete baba. Ĩthĩ TV itũ ndĩratuĩkanirie mũkuru hana ta nduma ta gĩkuũ Ngai, na nĩyo ĩrahũkĩte Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũramĩonera baba wa matu-inĩ. O ta ũrĩa ndungata yaku ĩrirĩirie Ngai, ũguo noguo gũgũthiĩ atĩ nĩ kũhunjia bũrũri wĩ wothe Ngai, atĩ nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe Mwathani. Nĩ tondũ we nĩ ũtheri witũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakĩneana ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ we Ngai, tũkĩmenya baba wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, tũkĩmenya wiki yothe Mwathani nĩ tũragũtungatire twĩ ta athuri baba. Ona tũkĩneana wiki ĩno ĩngĩ mũtũũra muoyo, tũkĩmĩhitha harĩ we mũtũũra muoyo, ĩkĩambĩrĩrio nĩ atumia Mũrungu mwega Ngai. We nĩ wagũkorwo naho Mwathani, o toguo wakorwo na ithuĩ wiki ĩyo mũtũũra muoyo. Nĩ tũrauga we wĩ Ngai, twakũhoya wĩigue mathaithana maitũ Ngai, twakũhoya Mwathani wĩigue mathaithana maitũ Ngai. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twahoya guoko gwaku ikaranie na ithuĩ Ngai, na twahoya ũtũhumbĩre na mathagu maku baba. Nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Twĩ njĩra-inĩ ciaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, o tũgĩkũhoya baba wa matu-inĩ, o tarĩa ndungata yaku ĩragia na mũraika nginya ũratuĩka kũmũrathima. Ona ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ baba tũrauga tũgũkũhoya Ngai, tũgũgũcokeria ngatho baba, o nginya ũrĩtuĩka wa gũtũrathima. Ndũgatũtiganĩrie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai, nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ Ngai. Twĩ wĩra wa moko maku baba, twĩ wĩra wa moko maku gũkũ thĩ ĩno Ngai. Ndũgatũtiganĩrie Mwathani, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ũcio mũũru, nĩgetha atĩ wĩra wa moko maku ũhuke baba Ngai. Ithuĩ tugĩte nĩ tũgũgũtungata, ithuĩ tugĩte tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku baba, nĩ tondũ mũthĩgi waku nĩ ũrĩtũtongoragia. Kĩoguo twehitha harĩ we mũtũũra muoyo Ngai, ona tũkĩneana ndungata ici Mwathani wohorete mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa maratũigua na arĩa maratũrorera baba marĩ o guoko-inĩ gwaku Ngai. Twanyitithania ũtungata na mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, tũkĩmenya ũrĩa ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri acio 24 baba, nĩ ũgũtũtũmĩra araika aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũtuire Ngai Mwathani ũmwe waku baba. Nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩkĩo tũrauga ngumo na ũgooci baba ituĩke cia gũgũcokerera, na tũkahoya Mwathani ũtũkinyĩrie wega waku, tũkinyĩrie wega waku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhithe kũrĩ ũcio mũũru ũngĩenda gũtũũkĩrĩra Mwathani. Nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Namo marĩa mothe tũngĩkorwo tumĩte wega-inĩ waku mũtũũra muoyo nĩ twahera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mangĩkorwo mahana mĩri ya karakũ baba, twakũhoya Mwathani ũtuĩke gũtũtheria, ũtũtheria ta gondu wa guoya wa kagondu mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. No tũkorwo tumagarĩte kũndũ gũtagũkenetie baba, no nĩ twakũhoya Mwathani ũtũiguĩre tha, no ũtuĩke gũtũtheria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega,
Baba utuku wa umuthi ni waku na ithuĩ tũrĩ aku Baba matu-inĩ gĩtũrangĩre no tũtongorie Baba ũndũ wothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩaku mũtũra muoyo ũkorwo Baba ĩ hamwe naguo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na nĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo mwathani tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwake. Oh, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilishukuru waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nitwagucokeria ngatho twagutia twakunenehia ni tondu wa utugi waku no neno waku Ngai nitungigucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku no neno waku muthamaki iria ituikaritie kuma riria twarahukire nyumba-ini citu Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwihokera kiheo kia muoyo nitwaiga ni wega Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe ona ihinda riri ria hwaini muthamaki ni twagucokeria ngatho twatia ritwa riaku itheru ni turagigutia ni tondu wa ihokeku waku no tugi waku Ngai uria tugite kigongona giaku na nyumba yaku muthamaki wiriri twagucokeria ngatho twagutia ni tondu wa wega waku Ngai uria wiikaritie ndungata ciaku muthamaki wiriri ni wega Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ngumano goci kuma ngoro-ini citu Ngai ni tondu wa mawiko mario twikiire muthamaki wiriri gioke muthamaki utwarane na ithuĩ Ngai ni tondu tutingihota tutari nawe Baba twagucokeria ngatho tugitio neno waku Ngai ugite guthamaka ona gutwarana na ithuĩ Ngai haria muthamaki tumite na kuria tuthiite Ngai utangituhotithia no turute wira wa tuhu no ni tungigucokeria ngatho ni tondu wa gutuikara ikuhi twanakuona na gikiro kiarie na kiriku muthamaki ugituruirira twanakuona muthamaki ona ukiruira utungata waku Ngai nikio twikigongona ire gikihwa-ini kuga ni wega Ngai twaiga ni wega turi athuri na atumia anake na airĩtu na ciana nini itoe kuma kana gutonya twoka kuga ni wega muthamaki Ngai tutingena gucokeria ngatho ni tondu wa wega waku Ngai uria wiikaritie ndungata ciaku no gaikaria kigongona giaku thie na mbere na guturathima thie na mbere na gutwika wega Ngai roho mutheru wa Ngai niwe twetia rwe mugeni muthenya wa umuthi nigethi athamakire kigongona giaku Ngai nigethi athamakire utungata waku Baba ni twagucokeria ngatho twagutia Ngai tutingigarwo ni kuga ni wega Ngai ni wega mwathani ni wega Ngai guturuira utururuire muthamaki Ngai bara irio rwete cia kigongona muthamaki ni twaiga ni wega bara rwete cia ndungata ciaku ni twaiga ni wega Ngai thie na mbere na muthamaki na gutugitira thie na mbere na kugitira andu aku Ngai na weka guo Baba ngumo no goci-ini ciaku Ngai ni ihinda riega muthamaki twakinya ringi Ngai ria guka gukwira ni wega Baba undu umwe turakuria kana thimu itu muthamaki Ngai
nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wĩriri. Mwaka ũyũ twambia mũthamaki baba, nĩ tũkwenda mũthamaki ũtwarane na ithuĩ Ngai. Mĩkĩre itũ ya maũndũ, nĩ tũregete maũndũ ma mũtugo, nĩ tũregete mĩbango yothe ya mũtugo Ngai. Marĩa mothe tũgwĩka reke makorwo nĩwe Mwathani wathanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, ona tũkĩneana ndungata yaku guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũyũ hete hinya na ũkamũhe wathani mũthamaki Ngai, wa gũtũrĩithia na ũkamũitĩrĩria maguta baba. Twamwĩtĩria hinya, twamwĩtĩria ũgĩ, ũmenye na ũtaũku Ngai, ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki baba. Twagũcokeria ngatho na ithuĩ tũrĩ ng'ondu Ngai, tũkahoya wathĩkio na gũkirĩrĩria mũthamaki baba. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ririkana ũtungata wa mũthamaki baba, wamenya kũrĩa umĩte mũthamaki, nĩ tũragũcokeria ngatho. Wamenya kũrĩa ũrutĩte ndungata ciaku mũthamaki, tũgagũcokeria ngatho. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku tũkĩmenya wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai wĩtagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahoya ũcoketie, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mahoya ũthikĩrĩirie maitũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thiomi mũthamaki wĩkĩte maũndũ mega. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndwari ũhonanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtugana ũtuganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kũrathima ũrathimanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Twoka kuga nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai. Ona harĩa hatigarĩte mũthamaki baba, nĩ ũgũka kũrĩkia wĩra, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra. We nĩwe mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Gĩthima gĩkĩ tũrĩ ũkĩgitĩire baba, gĩtikanainjigwo nĩ thũ kana arĩa marĩ ũru na mũthamaki wĩriri. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagũtia twĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ njatha-inĩ Ngai, nĩ twagũtia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba. Rĩrĩa twoka tũnyotete mũthamaki Ngai, twanyua maĩ ma kĩgongona gĩkĩ no kũnyotoka. Rĩrĩa twoka tũteng'eretio mũthamaki baba, twenyitĩre hĩa cia kĩgongona Ngai, nĩ kũgĩa tũgĩaga na thayũ. Twoka tũrĩ arwaru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, twaitĩrĩrio maguta maku mũthamaki marĩa wamũrĩte na ũgatheria, tũgatuĩka kũhona baba. Gĩthiĩ na mbere na kũgitĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ tũkĩenda mũthamaki Ngai. Gĩtũrĩ tũrathimĩte mũthamaki baba, ndũkanereke wega waku ũgathama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Tũrĩithie mũthamaki na ũtũmenyerere baba. Na weka ũguo mũthamaki, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Gĩtũrathime tũkĩhoya gũkorwo gwaku kwĩho mũthamaki, tũkĩambĩrĩrio na tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wĩriri. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ gwatio na inyuĩ, gwatiai matawa manyu, ũrĩ na wendo mũnene, wathani yaku ĩgũka, matawa nĩ magwatio, ndũkĩrĩ nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa
na muhari wa ithatu tondu ri ona tutuire tuthiaga na mwiri uyu ri ti ati turuaga mbara na miruire iria itwaranite na uhoro ni gukorwo indo iria turuaga mbara nacio ti iria cia mithemba wa umwiri no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩhĩro ma ngoro ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩte na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Jehova Ngai mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ, Kristo Jesu na roho waku mũtheru, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ rũgendo twaranĩte na ithuĩ kiumia kĩgima, onakorwo Shaitani nĩ ararĩ na ũhoro ũcio wa gũtũtindĩkĩrĩria, nĩ tuonete guoko gwaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ tũigua maandĩko maku Mwathani atĩ tũrarũa na mahinya na maroho ma rĩera-inĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũteithĩtie Ngai, na nĩ tũkinyĩte handũ tũkona guoko gwaku ona hinya na ũhoti waku. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, twamenya Mwathani nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩrĩra, atĩ nĩ kũrĩ na thakame yaku Kristo ĩrĩa yĩtĩkire mũtharaba-inĩ, na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũteithia ona gũtuĩka ya kũmomora magongona mothe mambĩtwo nĩ mũcukani. Nĩtũrona kiugo gĩaku Ngai mwene hinya wothe kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai tũrarekereirie na nĩgetha Mwathani Ngai tũgĩtuĩka gĩa gũtũtongoria, kĩrĩa tuonete thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩrĩa ũratũtigĩire, rĩtwa rĩna hinya rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩgetha tũkarĩhũthagĩra Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mathĩna Mwathani, tweta rĩtwa rĩa Mwathani ũhotani mũnene ũkonekana Mwathani. Nĩ kũrĩ na mahoya Mwathani na ũhoro wa kwĩhinga, ta ũrĩa tũkoretwo namo kiumia kĩu kĩrathiĩ gũthira Mwathani, nĩ tuonete guoko gwaku gũgĩgũtongoria ona hinya waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkamenya wega Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ũraneire Musa maathani maku 10, na rĩu Ngai mwene hinya wothe tũngĩikara ta maathani maku tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũkwaga gũtwarana hamwe na ithuĩ individually ona thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani. Tũragũthaitha wĩtĩkĩre tũikare ta maathani maku matheru, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũtũrania na ithuĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũkĩhokeka mawĩra-inĩ mothe ma nyũmba yaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũrabatara ũhoro wa ma Mwathani ona ũthingu ona ũtheru Mwathani, na maũndũ maya mothe tũkũhotithio nĩ roho waku mũtheru. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũgacokeria ngatho nĩ tondũ wa indo iria tũhete tũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũgacokeria ngatho nĩ tondũ wa ciĩko njega cia wendo Mwathani iria inyitithanĩtie maathani maku Mwathani, nĩ tũcionete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũira wa gatũrũme Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ, na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene. Ndagũtĩĩa Mwathani na ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũrarutwo nĩ Archbishop John Githire, ũhoro wa kũnyitithania ndungata ciaku Mwathani, ũhoro wa kũrũgama na ithuĩ Jehova mwene hinya wothe. Ũndũ ũcio tũtingĩoya oro ũguo, nĩ tuonete hinya na ũnene waku Mwathani. Ngĩririkana wega Jehova wa matu-inĩ Gideoni arahotania na ita inini mũno, na Ngai mwene hinya wothe ngĩtĩkia ona ita rĩrĩ rĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene ũkuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngaririkana Elimeleki mũthuri wa Ruthi Mwathani araumagarire bũrũri wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ kwagĩa mbara, arathi bũrũri wa Moabi, na aratuĩka wa gũkuĩra kuo ona ndanatiga mbegũ ona ĩmwe Mwathani. Ngamenya wega mũndũ gwĩtwo Elimeleku ararĩ mũtirĩrĩ bũrũri, na hĩndĩ ĩrĩa araumagarire arathi aratũngana na mũtino Mwathani, aratuĩka wa gũthira na wa gũkua Mwathani. No ithuĩ Mwathani ũtuĩte atirĩrĩri a nyũmba yaku Mwathani, atirĩrĩri a mĩciĩ itũ ona bũrũri Mwathani. Nĩ tũrahoya Ngai tũtũhe gĩkindĩrio kĩega ona kĩrũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ na ciana Mwathani, nĩ kũrĩ na athuri, nĩ kũrĩ na atumia Mwathani, ona nĩ kũrĩ na anake ona airĩtu Mwathani. Ndĩramatega mbere yaku hwaĩ-inĩ mwega, ngakwĩra Kristo Jesu wĩtĩkĩre kũmaririkana ona kũmatongoria. Nĩ kũrĩ na icicio cia wĩra waku Kristo wa Ngai, kũrĩ na anabii Mwathani, na nĩ kũrĩ na arutani ona arimũ Mwathani,
andå acio mwathani ndĩrametiria kaba na security thĩinĩ wa wĩra waku thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wĩkĩte maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi, na rĩu kumbia rĩu gũthiĩ na mbere mwathani nĩ tondũ tũgũikara ta maathani maku matheru, nĩ ũgũtũhe ũhotorania wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Kaĩ Jesũ nĩ mwega twendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathĩnirio nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ mwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Jesũ na
twambararia rĩtwa rĩaku Ngai na twarigoca na twarĩnyihĩria nĩ tondũ ũtonga wothe wa kiugo gĩaku wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũkĩũrekereria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ igũrũ rĩa ndungata yaku Mwathani. Nĩ tũĩ ona ithuĩ nĩ tũkũgunĩka na ũtonga ũyũ Mwathani, meciria maitũ nĩ mekũgunĩka kĩgongona kĩama. Kĩgongona kĩaku nĩ gĩgũtonga mũthamaki wa thamaki. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũtindĩka ũtũtware nginya Jesũ agĩre kanitha. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ we nĩ ũrĩ ndũgũ na arĩa ũkũrĩte Mwathani. Andũ arĩa ũrathimĩte no andũ aku kĩgongona kĩama. Twakĩambararia ndungata yaku na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bishop John Gĩthirĩ mũthamaki wa thamaki ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩama akĩingĩra ũtungata-inĩ wa ũthĩnjĩri waku Mwathani. Gĩa hamwe nake mũthamaki wa thamaki, korwo hamwe nake mũthamaki wa thamaki, nyitithania kanua gake na kanua gaku mũthamaki, mwĩke maũndũ mega na motugi mũthamaki, mũrĩithio mũgitĩre no mũmenyerere mũthamaki, mũtongorie njĩra-inĩ mwene ngĩ Mwathani, ciugo ciaku iria thuranĩre iria ũrarekereria Mwathani, itũkũre hamwe na bamĩrĩ citũ Mwathani, ikũre kanitha waku Mwathani, ikũre kĩgongona gĩaku Mwathani, na ũndũ ũrĩa ũkũmwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Baba nĩ ũgũkũra Theophilus churches guothe handũ ciarũma, ũtungata waku na ngwatanĩro ĩmwe Mwathani, ũbatithio ũmwe Mwathani na wĩtĩkio ũmwe nĩ ikũrũma kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki nĩgetha twarane nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
ndũgetĩkĩre nyone ũhoro Amaĩ magai makĩgayo mũnene wa gũkũrĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkanige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro magai makĩgayo mũnene wa gũkũrĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Thank you, thank you, thank you. Ngai ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ na ndũgetĩkĩre tũgae ũhoro wa ndirũ ona irĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia a kĩgongona gĩkĩ, anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndũkamatige na thutha irathimo-inĩ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngwendaga tũkuhĩrĩrie itĩ ici haha mbere, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twĩnarĩo, tũkuhĩrĩrie itĩ haha mbere na Ngai witũ no egũtũteithia nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, na ndĩmwĩre nĩ ngatho nĩ gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ athuri, kiumia kĩu kĩrarĩ gĩa athuri, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwatoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Na nĩ wega nĩ tondũ wa atumia arĩa mamũnyitĩrĩire, nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu arĩa mamũnyitĩrĩire, ona ciana iria imũnyitĩrĩire irĩ o moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩhona twĩna thayũ ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, na twĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndũkae kũrwo nĩ hinya kana kwaga thayũ. Gĩa na gĩkeno, no gĩe na hinya, ũmĩrĩrie ngoro. Mwathani arogocwo. Ndikwenda mũcũnge, na twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area. Ũguo twĩ live, mĩtambo itũ nĩ ĩcokete na nĩ tuonete Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũtihũrĩre Jesũ witũ rũhĩ na muge amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa othe tũnyitanĩire nao na arĩa tũnyitanagĩra nao, na arĩa othe tũhoyaga nao, na arĩa othe mahoyagĩra wĩra ũyũ, ndĩmwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ mahoya nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na Ngai agatũiguĩrĩra tha tu, agatũcokeria mĩtambo ya Theophilus TV. Ũguo twĩkuo na nĩ tũrathiĩ wega. Kuma mweri ũngĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana Eldoret na Naikuru na matũũra marĩa mangĩ mothe Ngai ekũnjĩhokera gũkorwo ngĩkinyia ndũmĩrĩri yake. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio nĩ wa Ngai witũ, na ũtugi ũcio nĩ wa Ngai witũ, na ũhotani ũrĩa tũhotanĩirwo naguo nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo mahoya manyu ti ma tũhũ na ti ma mũtugo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Ũguo andũ arĩa othe makoretwo me mũbango-inĩ ũcio wa mahoya, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na athuri a Njetha-inĩ Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie mũno. Atumia a Njetha-inĩ Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie mũno. Anake na airĩtu ona ciana nyinyi Ngai amũrathime na amũtoranĩrie mũno. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa online, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo tũranyitĩkana pang namba cigana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa 1 Samuel
Samueli wa mbere 14. Na tutithoma yothe tuguthoma kuma 23 na tuigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Na andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online arĩa kũrĩa tũranyitĩkana mĩtambo-inĩ ya Theophilus mũnjĩre, kũmwe nĩ maranjĩra thitima nĩ ciũrire, kũmwe nĩ maranjĩra nĩ iranyita wega, mwena wa Kikuyu nĩ njĩrĩtwo nĩ iranyita wega, mwena wa Kajiado nĩ tũranyitĩkana wega, mwena wa Murang'a nuthu nĩ tũranyitĩkana wega. Bwana asifiwe sana, Mwathani arogocwo. Na ndĩretĩkia mwena wa Kiambu ya rũgongo nĩ tũnyitĩkanĩte wega, nginya kũndũ gũgwĩtwo Kamae nĩ ndona message. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona mwena wa Kĩrĩnyaga Kutus, kũu nĩ tũranyitĩkana wega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mwena wa Machakos twĩ nuthu, ũguo no tũgũikũrũka tũikũrũkĩte ũguo. Nĩ ndĩretĩkia ona Mombasa no tũgũkinya, na kũndũ kũu guothe nĩ tũkũ-occupy na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kwĩharĩria kũruta wĩra, na andũ arĩa marathimagwo na gũthiĩ TV-inĩ magatũratũra andũ maitho, Ngai amũrathime. Ongongererai kamũcumarĩ karitaritũ, arĩa ithuĩ twario kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa mũkaga kuoha tũnua twitũ TV-inĩ, Ngai amũrathime. Ongongererai thauti. Bwana asifiwe sana, tondũ kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte nĩ ekĩte atĩa. Ndirerwo online ona Donholm iko sawa, mwena-inĩ wa Donholm nderwo ĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kawangware nderwo ĩ sawa. Bwana asifiwe sana, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Limuru ndona nderwo ĩ sawa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ndagĩka icio nyinyi nĩ menyekanĩte ĩkuo. Ona tũtirabatarania maũndũ manene, no gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩngĩgeria kũhihwo gĩtingĩhihĩka, kĩngĩgeria kũrangĩrĩrio gĩtingĩrangĩrĩrĩka. Wĩra ũyũ ũngĩgeria kũninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũngĩthira, na mwene guo ndambagĩrĩria wĩra agacoka akaũnina. He wĩra ũmwe ndĩrarutĩire mũndũ ũrarĩ mũhũthũ mũno, na wĩra ũcio nĩ ũmakĩtie. Bwana asifiwe sana. Mitambo ĩkĩnyitithania Theophilus, ngoretwo ngĩikara Membure na ngakorwo ngĩkoma kũu, na ngera Ngai nĩ thengio, tondũ wĩra ũngĩ no nginya ũkorwo na sacrifice. No ihinda rĩu rĩothe ndirĩ ndakorwo ngĩciria gwĩkĩra neti ya rwagĩ, na ndirĩ ndarĩo nĩ rwagĩ. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ũrathekirie mũno. Rĩrĩa ndĩrathimire neti ya rwagĩ, ndona gĩthirĩ nĩ atonga, nĩ agĩa na mbeca cia cuma ya rwagĩ, na neti ya rwagĩ rũrambia kũndĩa. Bwana asifiwe sana. Na rũrandĩa wega. Ũguo nginya ona kũrĩo nĩ rwagĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Ũguo Ngai ũyũ nĩ wa ũgitĩri maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa ndĩronirie mwene hinya rĩu-rĩ, ndiakĩgĩa na kanyamũ, githĩ tingĩkĩre rwagĩ nyonetie kanyoni wa ng'ethe. Ngai areka atĩa? Arathenga. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩrwo nĩ ne? Ũcio nĩ ũndũ ũngenetie mũno na ũkangegia mũno. Ihinda rĩa mĩeri 2 ndirĩ ndarũmwo nĩ rwagĩ, no ihinda rĩa wĩra ũgĩũka kũrĩkĩrĩra ndagũra neti, ona ndiraririkana gũtirĩ neti. Mwathani arogocwo. Ndĩrona hena tũbeca tũnini twatigara twa kwĩgemia, na neti ndũrĩ no ũgemu. Rware naruo rũregana nĩkĩ? Ũndũ ũcio nĩ ndĩrawaria no woe tarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ ndĩragegirio nĩ Ngai ũrĩa ũkoretwo akĩngitĩra kũu nginya rwagĩ rũtikahutie. Bwana asifiwe sana. O rwagĩ rũkĩgitĩrwo nĩ mwene ruo-ĩ, no mũrogi, no mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtigwĩtukania na tũtikũgĩa na hinya kũrĩ Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte na kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũthurĩte. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 23 chapter 14 verse 23. Na tũgũthoma o kahora, no ngamwe na ihenya.
he andu muguthiaga ithuĩ tũtikĩrĩ na ihenya. Pang 975 nĩguo ndĩrona ngĩrwo Nairobi area na outskirts ciothe cia Nairobi. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. By next month tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru na itũũra rĩa Eldoret, na nĩ tũkũingĩra mwena wa Signet thĩinĩ wa mwena wa Nyadundo. Ũguo ngũkorwo ndĩ Pang na ngode Signet. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno, na ndĩroiga ũguo nĩgetha andũ arĩa marathimaga marathime, Mwathani arogocwo, na arĩa manyitagĩrĩra makĩnyitĩrĩre. Ngwĩraga watua mata nĩ kũrathima weka atĩa, wameria nĩ mũrĩo weka atĩa, waigua ti wameria inyuĩ na inyuĩ mwaragia gĩkũyũ kĩhana atĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩu gĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ? Tene mũrĩo wameria. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter number 14 verse 23 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Isiraeli mũthenya ũcio. Nayo mbara ĩyo ĩgĩthiĩ ĩgĩkinya gũkuhĩ na Beth Aven. Bwana asifiwe sana. Nao andũ a Isiraeli makĩnoga mũno mũthenya ũcio. Tera ũcio mũriganĩtie makĩnoga. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wamatongoretie nĩ mũndũ wetagwo Saũlũ ihinda rĩrĩ. Na tondũ manoga, na Saũlũ biũ nĩ mũthamaki na nĩarona andũ aya nĩ anogu, akĩmehĩtithia mwĩhĩtwa. Na mwĩhĩtwa ũyũ nĩguo ndĩrenda twarie ũhoro waguo rĩu twĩ mahoya-inĩ, na ũthikĩrĩrie wega. To twanehĩtithio mĩhĩtwa rĩrĩa tũrĩ anogu, twanehĩtithio mĩhĩtwa rĩrĩa wĩra wa Ngai ũharaganĩtio. Andũ manaria ciugo cia kũnũha matekũmenya, na andũ manaria ciugo cia kũnina matekũmenya, na makeigithia andũ mĩhĩtwa. Na mĩhĩtwa ĩyo nĩyo ndĩrenda gũkanja ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ igũrũ rĩa Theophilus Church. Na ngũmĩkanja mũkĩiguaga arĩa mwanehĩtithia andũ, na ngũmĩkanja mwĩroreire na mũhingũrie maitho na mũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Tondũ mahoya ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu matingĩtuĩka ma tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mahoya manyu ndũkanamaire. Na rĩrĩa athuri a kĩgongona gĩkĩ magĩire na mũrigo wa gũcokanagĩrĩra o Friday mwarĩ Ngai-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara yacacĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũpurĩte pati nene mũno mwĩ hamwe na atumia arĩa mũnyitanĩire nao, na mahoya macio matituĩkĩte ma tũhũ. Na ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao andũ a Isiraeli makĩnoga mũthenya ũcio. No Saũlũ nĩehĩtithirie andũ akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩrĩa irio ona irĩkũ gũtanatuka, na niĩ ngorwo ndĩrĩhĩirie harĩ thũ ciakwa-rĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Atĩ arogwatwo nĩ kĩ? Arogwatwo nĩ kĩ? Na nũ waria mũgambo ũyũ? Na Saũlũ arĩ ũ? Ũguo nĩ arĩ na power ya gũtũma andũ acio magwatwo nĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo araria kĩrumi-rĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ e nyota-inĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ, nĩguo ũratindĩkĩrĩrio kĩrumi gĩa kwĩrwo warĩa na wanyua, wona waga kũigua watho wa mũthamaki, nĩ ũkũgwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ atungatĩri nĩ tũtindakagĩrĩria andũ irumi citagĩrĩire. Nĩ tũkuithagia andũ mĩrigo ĩtagĩrĩire. Nĩ tũkuithagia andũ ciondo itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa gwĩtigĩra ũthĩnjĩri, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ũtungata, ũgakora andũ nĩ makuithio mũrigo ũtoima waho gũkuo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio hatikĩrĩ mũndũ ona ũmwe wa andũ acio wacamire kĩ? Wacamire irio. Toiga na hinya. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacamire kĩ?
ugai na hinya gutiri mundu ona mwe wacamire ki tondu ni mehitithirio ki na mwihitwa wihitithanirio no na muthamaki Saulu no. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kiugo kia Ngai uria kiroiga ati nao andu acio othe magigitonya mutito-ini makiona uki wa hako handu thi. Andu aya me mbara-ini ni ahutu na ni mehitithirio mwihitwa matigeke atia makiona uki wa hako wi handu thi. Njuki ni ithuaga ni igethaga uki na igagika maundu maria magicigika nigetha uki woneke na ringi ni ikoragwo ciakite giikaro giacio ithuki-ini kana mwatuka-ini wa muti uguo magithie magikora handu uki wa hako handu thi. Andu aya ni ahutu na ukigithitirio no marie no marie rekei tucokie no marie tondu wa gwitigira ki na hindi iyo mundu uyu arehitithie mwihitwa andu Muriu Jonathan ndariho na ndari hakuhi ndaiguire uria ithie hitithirie ki. Bwana asifiwe sana. Na ni Muriu wao ndere tutorane hamwe ni Muriu wao ni Muriu wa Saulu na ni Muriu wa muthamaki. Ndaiguire uria ithe ehitithia andu ta njirai atiriri utaiguite kirumire na wage kuria we uki wa hako ithe ndukuhituka ho no hituke naguo. Mwathani erogocwo tondu iguite kiru na nduiguite ira kurathie na ki maundu maria mutaiguite na mutoi mutigane na ki na muthie na mbere na wira uria Ngai witu amuhete. Mwathani erogocwo. Maandiko maroiga atiriri na riria andu magitonyire mutito-ini ucio makiona uki ucio wa hako ugitata thi no gutire mundu ona umwe waikirie guoko kanua ni undu nimetigagira mwihitwo ucio andu aingi maraga gutungata Ngai na maraga kwaria uria kuri makahithirira andu maroraga kigongona kia Ngai na maroraga wira wa Ngai tondu wa gwitigira mihitwe ria andu mehitithitio. Ndukae gwitigira undu ona uriku haria he mehia ugahe ki haria hatari Ngai uga hatire ki. Andu ni maraga kumirana na andu ni maraga kumirania ngoro ciao wega ni tondu wa gwitigira. Bwana asifiwe sana. Roho wa guoya urothenga thiini wanyu no thenge thiini wa kigongona giki na tondu ni ihinda ria guthaitha Ngai atwarane hamwe na ithui Ngai twehererie roho wa guoya twigakorwo ni na sai twigakorwo ni ki na tondu Ngai ni ukuririkana kigongona giki uki uria tatite guku wohonio no tukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu na andu no megwika atia no mekwamukira ati ni undu ni metigagira mwihitwo ucio mehitithitio. Ugai na hinya mwihitwo ucio mekite atia ni metigagira mwihitwo ucio mehitithitio. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ndungata na ngombo cia wira wa Ngai twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na turi thiini wa online thiini wa mwena wa YouTube na Ngai amurathime ari othe turanyitanira o kuri uranyitanira na nie uri. No riri laini ya 27 Jonathan ndaiguite riria ithe ehitithagia andu mwihitwa ucio na tondu ucio no ngakiguite mwihitwa agitambararia guoko agitobokia muthia wa ruthanju ruria anyitite igua-ini ria uki. Bwana asifiwe sana. Agicoka agiikia guoko gwake kanua. Bwana asifiwe sana. Namo maitho make magithera. Mwathani erogocwo. Uyu ni Muriu wa muthamaki na ni ithe urekereirie kirumi ni ithe urekereirie mugambo na ni ithe waririe no ndaiguite riria ithe ehitithagia ki ni turatorana ndaiguite riria ithe ehitithagia andu ki na ni Jonathan na ni mwirugano rwa Jonathan wega. Mwathani erogocwo. Hallelujah. Ndaiguite undu na ndanyitite undu no aria uki uyu ri kiugo kia Ngai kiuga maitho make magika atia ati maitho make magika atia. Mwathani erogocwo.
na matherio nĩ ũkĩmũrumane ũkĩmwarĩrie kĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũkĩmwarĩrie kĩ maũndũ ona marĩa marĩtio moru o hau gatagatĩ-inĩ. Kũrĩ andũ megũthera maitho, kũrĩ andũ megũthira wonje, kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũtonga mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania irumi irumanĩtwo atĩa kĩgongona-inĩ, gũtiramakania kwarĩtio mĩario ĩhana atĩa, gũtiramakania Theophilus TV ĩthinĩkanĩtie atĩa. O hau ũguo irumi-inĩ icio rĩ, mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mwamũkĩre ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũtheremai no gũgĩthĩnĩka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩa gũthera maitho nĩ iki. Bwana asifiwe sana. Na wathera maitho rĩ, ndũgetue nduone, na wathera matũ matuĩka ma kũigua wega, ndũgetue ndwĩkĩte atĩa, ndũgetue ndwĩkĩte atĩa, atĩ maitho make magĩka atĩa. Na thera nĩ ũkĩmũrumane ũkĩmwarĩrie kĩ. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũthuri akĩarĩria irio ũru. Taiwe no ngĩnegenia mũndũ atĩ mwana nĩ arĩire wĩ mũthuri woneka ta ũtarĩ hadabu, atĩ gũtuĩkage atĩ rĩu Mr. Wainaina aranegenia kaitu karĩa gake atĩ nĩ karĩa mũgate mũnene. Ũrenda geke atĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na athuri a kĩgongona gĩkĩ mwako nĩ mũnegenagĩra irio. Kuma ũmũthĩ mũti roho wa Saũlũ wa kũnegenera irio na kũrumanĩra irio mwĩke atĩa. Ona wakorwo ũgũraga kamũtu kiro ĩmwe mũthee, thiĩ ũgũrage kiro 2. No igua irio ti cia kũnegenerwo nĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ wĩ mũthuri ũngĩtuĩka mũkarĩ na irio, mbeca itinyitaga moko, itinyitaga moko. Nĩkĩ kahũra hau ainama nginya ndona tarĩ kũrĩra. Ti maithori nguga nĩ kiugo ĩ, waririkana ũrĩa ũgathaga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Take tũcokere raini ya 27. No rĩrĩ Jonathan ndaiguĩte rĩrĩa ithe ehĩtithagia andũ mwĩhĩtwo ũcio, na tondũ ũcio agĩtambararia guoko agĩtobokia mũthia wa rũthanju rũrĩa anyitĩte igua-inĩ rĩa ũkĩ, agĩcoka agĩikia guoko gwake kanua, namo maitho make magĩka atĩa. No kũrumanĩte. Tarekei ndĩmwĩre niĩ ndingĩruma na kĩgongona-inĩ, tondũ ũkũruma cia ũkuorota kĩ. Na nĩkĩo wonagwo na rĩrĩa kwaritũha mũno ndĩmwĩra atigana nao nĩ gũciara gwao wagĩthire, no gakĩrĩ we ũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũciari ũgacungaga mũno mĩarie ĩrĩa ũraria na mĩkĩre ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 28, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe wa acio marĩ ho agĩcokia akiuga atĩrĩ. No ngaukiaga mũndũ ũkwaria. Thoguo nĩ ehĩtithirie andũ mwĩhĩtwa. Ugai ameni. Agwatĩirie mũno. Ugai ameni. Oiga atĩrĩ, Jonathan agĩcokere ũrĩa ithe gwĩkĩte atĩa. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrũma irio ũmũthĩ, nao andũ acio magĩgĩkorwo morĩtwo nĩ hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ aya maraturwo nĩ rĩrĩ, ũmenye nĩ mwana wa mũthamaki na nĩ mũthamaki ũrumani. Rĩu no nginya mamwĩra na kĩrumi kĩrĩa thoguo arumanire nĩ ekũgwatĩirie. Ũndũ ũyũ ũreka ti ũndũ mwega Jonathan, tondũ ũkĩona nĩ warĩirio ũru. Irio ingĩarĩrio ũru-rĩ itirĩ cama, kana tiguo. Nĩ twarĩ mũtumia ũmwe warugaga gũkũ, nĩwe ũraruga na arĩirie cabaci ũru, no irĩke kĩmũingatanie. Tondũ rĩu-rĩ irio tiwe ũgũrire. Mwathani arogocwo. Hatirĩ ona ciringi yaku, no kĩruga nĩ ũrarĩhwo ũcoke warĩrie andũ arĩa mararia ũru. Tĩ nĩ mũkũmenya ti nyũkwa ũkũrugĩte, na we ti nyũkwa ũkũgũrĩte. Kana thoguo gwĩkĩte atĩa. Kĩendaga kũingata mũndũ kanitha, no rĩu irio no ciagĩtũmire. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Mũtikuga ameni. Andũ aya makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩhĩtwa ũrĩa thoguo ehĩtire nĩ ekũgwatĩirie mũno. Na andũ aya magĩkorwo morĩtwo nĩ hinya ningĩ rita rĩngĩ,
tondu mwana wa muthamaki ni aria ukiuriku no matinahu na tondu kirumi ni kirumanirwo ni mundu gwitwo Saulu ri no iga mundu uri okuria ni uria thuri tene marumanaga arorwo ni maitho urothurwo ni indo Bwana asifiwe sana. Kai amuteithie mutikanarumanire irio cianda na mutikanarumanire kindu onaki guku thi gia kuria kana gia kunyua. Andu acio magikorwo moritwo ni hinya muno. Thini wa laini ya 29 Jonathan agikiuga atiri kai baba ni akinyaririte bururi ugai amen. Takionei uria maitho makwa mathera ni undu wa uria njamite kauki kanini kauki uyu iru nake ni andu aranyururia kaniki ni andu arathirikia to ni mwana wa muthamaki no riri haha andu ni makinyirirwo ni gutaukwo Saulu ndari roho-ini wa Ngai. Ni wega gukuranaga mahinda one thoguo ugakurana ndari roho-ini one nyukwa ugakurana ndari roho-ini one maituguo wa kiroho kamenya ndari roho-ini one thoguo wa kiroho kamenya ndari roho-ini. Jonathan agikurana akimenya baba ni anyaririte bururi no thiini wa andu aria mamuiguire akiaria onawe ugithoma no wone tari kunyururia aranyururia ki andu acio tondu ona atigitie hanini kuga na kauki kau kai kena samai ndaruya kauki kanini maitho meka atia no aigua mugambo ucio akiririkana baba ni anyaririte bururi baba ni aherithitie andu muno baba ndareka wega. Bwana asifiwe sana. Jonathan ndekire atia ndahithire na ndagire gwika atia ndira tuthome hamwe ta guthaguthaga muguthagutha mwana na mwana uyu. Bwana asifiwe sana. Na wega thugutha ucio umwire ndugacunge tani Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko ma Ngai makoiga atiriri thiini wa laini ya 30 githi gutingikiagirite makiria korwo andu aya ni kuria mekuria umuthi matekuhatwo indo imwe thiini wa iria matahite cia thu ciao o iria monete. Mwathani arogocwo ni undu ri riuragana riria riuraganitwo thiini wa Afilisti riu tiri nene muno. Ucio ni Jonathan uraria magikihura Afilisti muthenya ucio mamarutitie Mikimasi makimakinyia Aijaloni nao andu magikiurwo ni hinya muno tondu andu aya no aho tondu ria niki na andu no maratindikiririo kirumi ni Saulu na mwana wake no kuriara na kwa jari akahana tarama thirikia kamera ndirari akathera ki. Bwana asifiwe sana. Ninyonaga Jonathan ni ataukitwo ni utungata wa ithe na akamenya baba ngona ngeria kirumi tondu ndari Ngai ni gitingika ate. Bwana asifiwe sana. Nao andu makirugirira indo iria matahite makinyita mburi na ng'ombe na tusau magicithinjira o hau thi nao andu acio magicirianiria na thakame. Saulu nake Saulu akiheo uhoro ucio akirwo uu atiriri andu aya ni marehia Jehova ni undu ni mararianiria nyama na thakame. Nake agikiuga atiri ni muragarara watho ta garagariai ihiga inene murirehe hari nie riu. 34 Ningi Saulu akiuga atiri haraganiriai kuri andu mumere atiri mundu o mundu ta niandehere ndegwa yake haha. Mwathani arogocwo. Ona ndurume mucithinje haha murie. Mwathani arogocwo. Ihiga riu igaga agaragaririo niria kurutira Jehova Ngai gongona na nirio riagirire ni gukorwo rigithinjirwo na ritingiathinjirwo ni Muisiraeli arianirie nyama na thakame. Uguo akimera hau ni mwagarara watho wa Jehova ni tondu wa kurianiria nyamu na muoyo wayo. Mwathani arogocwo. Twiraini akaigana nao andu acio othe mundu o mundu agigitwara ndegwa yake agithie nayo utuku ucio magicithinjira hau.
Nake Saũlũ agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona, nakĩo kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩa mbere kĩrĩa akĩire Jehova. Ugai ameni. Kĩgongona kĩa mbere kũiguĩka Saũlũ agĩka atĩa? Hallelujah. Ũhoro wĩ haha. Tero ũcio mũriganĩtie ũhoro wĩ haha. 36 nĩ ũhoro. Nake Saũlũ akiuga atĩrĩ, nĩ tũikũrũkei tũrũmĩrĩre Afilisti ũtukũ tũmatahe indo ciao o nginya rũcinĩ gwathera, na tũtigatigie mũndũ ona ũmwe wao. Nao magĩkiuga atĩrĩ, ĩka ũndũ o wothe ũrĩa ũkuona ũrĩ mwega. Nake mũthĩnjĩri Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ twambei tũthengerere Ngai haha. Nĩona Saũlũ tarĩ Ngai-inĩ. Nĩ ũramũcokia Ngai-inĩ? Nĩ mũthĩnjĩri? Nĩ mũthĩnjĩri? Bwana asifiwe sana. Laini ya 37 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩkĩhoya kĩrĩra harĩ Ngai atĩrĩ, njikũrũke nũmĩrĩre Afilisti. Ningĩ-rĩ, nĩ ũkũmaneana moko-inĩ ma Isiraeli. No rĩrĩ, ndaigana kũmũcokeria ũhoro mũthenya ũcio. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai kwĩ hĩndĩ akiraga. Ngai to nginya acokie kĩ? Ona rĩrĩa ũhoete ũkona igũrũ ta rĩakira, mahoya maku ti kũhurunjũka mahurunjũkaga, makoragwo marĩ raini-inĩ ya gweterera. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga, hĩndĩ ĩyo Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ, takuhĩrĩriai haha inyuĩ anene a andũ inyuothe, mũmenye na muone harĩa wĩhia ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kĩrumi nũ kũrumanĩte? Nũ kũrumanĩte kĩrumi harĩa? No nĩ arenda kũmenya kũrĩa mehia nĩ nyũmba yao ĩhirie. Rekei twarie, nĩ nyũmba yao ĩhirie. Nĩ ciana ciao irĩire ũkĩ. Nũ ũrathirĩkia andũ kũmera nĩ atherire maitho? Githĩ ti mũriũ? No rĩrĩ, hallelujah, mũriũ Jonathan nĩ ateteirwo nĩ kĩrĩndĩ, nĩ ateteirwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo na akĩarĩrĩrio nĩ andũ, na maya nĩmo mahoya marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo tungata ũrĩa Ngai atũhete. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Mwathani arogocwo. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na Theophilus TV, na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo o ta ũrĩa Jehova ũrĩa ũhonokagia Isiraeli atũũraga muoyo-rĩ, ona ũngĩtuĩka wĩna Jonathani mũrũ wakwa, ti itherũ ndarĩ hingo ategũkua. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ithiora. Ndũkanamake ona ũngĩorotwo, ona ũngĩrumwo nĩ mũciari wa kĩroho, ona angĩgwathĩrĩria mwaki wamũkĩre wote. Tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũndũ wĩkĩte, gũtirĩ kĩrumi kĩngĩka atĩa? Gũtirĩ thĩna ũngĩka atĩa? Na kĩrumi o gĩothe kĩrekagĩrĩrio gĩkonfamagwo nĩ Ngai igũrũ. Ndũkanamake ona ũngĩrumwo nĩ mũciari waku wa gũgũciara. Kĩrumi gĩtarĩ kĩguni gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩkũnyita. Na kĩrumi maandĩko moigaga ona kĩa mũciari nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũkonfamaga. Mwathani arogocwo. Tigai gwĩtigĩra na mũtige kũruta wĩra wa Ngai na guoya. Hallelujah. Tondũ nĩ ihinda rĩa kĩrathimo, na nĩ ihinda rĩa mahoya marĩa mothe mahoetwo nĩ andũ monekane. Nĩ ihinda rĩa ũtungata ũrĩa andũ othe matungatĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũtungata ũcio wonekane. Mwathani arogocwo. Mũgambo wa ithe wa Jonathan ũroiga mũriũ nĩ egũ. Hallelujah. Ũroiga mũriũ nĩ egwĩka atĩa? Ugai na hinya. Ũroiga mũriũ nĩ egwĩka atĩa? Na nĩ gũgũthiĩ handũ gũkinye nginya nĩ gũgũcukwo mĩtĩ. Tondũ Saũlũ endete gĩkuũ ta ndaimono. Ngwĩciria arĩ mũruti wa magongona moru. Bwana asifiwe sana. Nĩ arenda mũriũ athire. Nĩ kũrĩ andũ manerirĩrio thire. Nĩ kũrĩ andũ manerirĩria wĩra wa Ngai ũthire, ona maũciarĩte. Nĩ kũrĩ andũ manakwamũra na magawĩitĩria maguta no makerirĩrio thire.
Nĩ kũrĩ andũ manaria kĩrathimo igũrũ rĩaku no marenda ũthire, marenda ũthenge. Bwana asifiwe sana. Ugai tũtigũthenga na tũtigũkua. Gũtiramakania mũgambo ũrĩa ũrekereirio nĩ Saũlũ tũtigwĩka atĩa? Tũtigũkua. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi gĩkĩ gĩa Saũlũ gĩkĩaga gũconfirmwo nĩ Ngai. Ona inyuĩ irumi iria mwanarumwo nacio, gũthinĩkanio mwanathinĩkanio nakuo, irumi icio ti confirm gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo mwamũkĩre kĩrathimo na hinya mwerũ na ũtorania wa Ngai, tondũ gũtirĩ kĩrumi gĩgũtũnyita. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ndokire ngĩreherwo ndũmĩrĩri tũikarĩte haha nĩ mũndũ. Kĩnjĩra Theophilus rĩ, Ngai arandeithirie yoetwo nĩ mũndũ ũngĩ akĩmĩmanĩnji. Na hĩndĩ ĩyo macorete na andũ moke mamakie, nigetha ndĩmere rĩu handũ heke ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, na we mwana wakwa wa kĩroho rĩ, ndũkĩrehe mbeca ngwenderie. Magĩkora mũthĩ omete ndarang'atũka hapanga ngui. Ũgathikĩrĩria kĩroto ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩa mbembe itarĩ mboco. To kaba kũrota kĩroto gĩa gĩtheri kĩna mboco, tondũ ndayahota kũrehe kĩ ũgurumũke wĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩro. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ wega ũgakoma wega ũkarota wega ũkarĩrio nĩ Ngai. No iroto itarĩ na kĩguni cia gwathĩrĩria mũthiro wĩra-inĩ wa Ngai, irumi icio ciothe nĩ twacithatia rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndangĩambĩrĩria wĩra acoke akwĩre wendie. No gũthiĩ ũguo. Gũtiramakania level ĩrĩa mũndũ arĩ kĩroho. Kĩrĩa Ngai akũhete nĩ akũhe. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo nĩ akũrathimĩte nakĩ. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre audio ciĩ haha. Mona ndirendia marageretie nginya kuga nĩ tũkĩandĩkwo tũrĩ ithuiki tũrore kana no tũhote kũmanage TV. Haleluya. Riboti ĩgoka gĩthire ũkĩra kũrĩ andũ marenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩhũra thimũ ngamera meciria macio mũreciria mũtigane namo, tondũ ti ma Ngai. Hunjiai Ngai. Gĩkĩ ti kĩgongo no kĩhota gũtunyana. Ona Theophilus Church na mũngĩnyitana mũrĩ athuri 10 mũthiĩ kwa Anthony General. Tene mũrenda kũnduta. Oi, kabia tiria njĩkĩrĩte kũu to nĩ ndĩmũĩ. Nĩndi mwanyonete ngĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ona Theophilus TV mũngĩgeria kũgarũra rĩtwa ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩgarũrĩka. Ona mũngĩnyitana. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka atĩa? Haleluya. Niĩ ndĩ mũndũrũme mũthuri mũgima, no ti wa rika rĩa Mwangi wa kĩro. Bwana asifiwe sana. Na nditicagwo nĩ tũhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gũtiramakania kĩrumi kĩrĩa Saũlũ arĩtie igũrũ rĩa nyũmba yake. No Jonathan gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ateithagia na andũ arĩa atungatagĩra othe makĩnyitana moko makiuga Jonathan ndegũkua, nĩ egũtũũra muoyo. Jonathan ndethira, nĩ egũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe ageraga raini yake, na tondũ nĩ moĩ nĩ endete Daudi, andũ arĩa othe makoragwo mera-inĩ ya Daudi, Bwana asifiwe sana, makĩnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jonathan, makĩra Saũlũ enough is enough. Ũyũ ndarĩ kũndũ areka atĩa. Ona mũrũguo kĩrumi kĩu gĩtikũmũnyita. Ona mũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, kĩrumi kĩu gĩtikũmũnyita. Nĩ twarega na Jonathan, na ithuĩ nĩ twarega na Theophilus witũ, nĩ twarega na Jonathan witũ, nĩ twarega na kĩgongona gitũ. Bwana asifiwe sana. Mathaithana marĩa mũthaithanĩte na mahoya marĩa mũhoete, nĩ twarega na kĩgongona, nĩ twarega na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Saũlũ akĩgeria kuga nĩ tũcukei mĩtĩ, nĩ tũgeriei kũgarũra, akĩrwo no. Mũndũ ũyũ nĩ atũteithĩtie mũno. Mũndũ ũyũ nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ mũrũguo no ona wa mũruma ndekũrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mwarĩguo no ona wa muorota ndekuoroteka. Saũlũ tũtiramakio nĩ ũthamaki waku, tũtiramakio nĩ hinya waku, tũtiramakio nĩ mũthĩgi waku wa ũthamaki, ta atĩ nĩ tũĩ Jonathan mĩtugo yake nĩ mĩega gũkĩra ya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ irumi itangĩnyita andũ.
reke ngwire ona ngigeria kuhurwo na thina ati ndagira utonga ucio wake gitio woi ni hindi urongerere ni hindi ugwika atia ni hindi ugwika atia ni hindi ugwika atia ukuongerereka tondu Jonathan nderumika ni ithe mumuciari tondu wa wira uria arutire kirindi. Bwana asifiwe sana. Ndekurumika na ndangiorote ni turatwarana twira-ini ya kaigana ati no riri hatiri mundu ona umwe thiini wa andu acio othe wamucokeirie wacokeirie ki no ni oiga Jonathan ndari hindi ategwika atia tanjira muciari toyo urenda kuraga ciana tanjira muciari urenda gukunina iru ucio ni muciari kana niki arafu arehita mbere yake muci ucio wi ngwataniro muci ucio wi thayo tondu muthia arenda mwanake akue. Bwana asifiwe sana. No nakio kirindi ni kiraruthiriria gikoiga agakava mwena wa Jonathan ya mwena wanyu ni wage ohinga muno mwena wanyu ni wage arumena muno mwena wanyu ni wage hatiririo muno kaba kwa Jonathan uguo ni tukurega na Jonathan uria wewi thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 40 agikira Aisiraeli othe atiri inyue tagiai mwena umwe na nie na muru wakwa Jonathan tugie mwena uria ungi. Nao magikira Saulu atiri eka ota uria ukuona ari. Maandiko makoiga tondu ucio Saulu agikira Jehova Ngai wa Isiraeli atiri onania haria kihoto kiri. Nao Jonathan na Saulu makioywo miti ya cukwo andu aria angi makihonoka. Mwathani arogocwo. Ningi Saulu akiuga atiri ta tucukirei miti nie na Jonathan muru wakwa. Haleluya. Nake Jonathan agikioywo. Haleluya. Maandiko makoiga Saulu agikira Jonathan atiri tanjira uria wikite. Nake Jonathan akimuhe uhoro akiuga atiri titheru ni njamire kauki kani na muthia wake tero cio muriganitie ni ihinda ria kumbura. Jonathan ndanahitha ithe ona ndari undu eka atia atiri undu wa muhitha amwira titheru ni njamire kauki katigo maandiko maroiga ni njamire giture hau na gutura utuagira andu cira macamite ki na ndoya andu ni mathi andu ni mekiri atia andu ni moimagarire ona ni moimbũrire moiga na kaiti theru kauki ni njame thina waku. Mwathani arogocwo. Ugukua na kirumi kiambe ugukua na kirumi kia mbere na nigigukwihia. Mwathani arogocwo. Tukinyite laini ya kaigana ati ni njamire kauki kanini na muthia wa ruthanju rwakwa ruria ngunyitite na guoko na riu anga no muhaka ngikue. Bwana asifiwe sana. Ningi Saulu akiuga atiri Ngai arothura ona anjike uru makiria ni undu nduri hingo utegukua Jonathan. Ugai ni maheni. Ni ehita ria kaigana ni ehita ria kaigana. Jonathan Ngai arothura na tuhunjagia na kihonoko. Ngai arotuiguirira tha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na andu monaga metikitie kuri aria angi na ni ugwati ati nduri hingi utegwika atia nduri hingi utegwika atia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni tondu wa kwaga ugi andu mageciria kigongona kia Ngai no githire mageciria wira wa Ngai no uthire na makehita ringi na ringi wira ucio ndungirugama ringi. Haleluya. Hinguriei maitho muone uria Ngai arutaga wira. Ati Jonathan akirwo ni ithe nduri hindi utegukua Jonathan na ni miti yeka atia nduri hindi utegwika atia nduri hindi uteguthi. Haleluya. Nao andu magikira Saulu atiri ugai ati atia toigai na hinya ati atia ati Jonathan akue ekiti undu munene o wa kuhonokia Isiraeli kurwaga gutuika uguo. Haleluya. Mahoya ma Saulu ni mambiriria guthatio. Unene wa Saulu ni wambiriria kuharurukio thi
Ngai aroharũrũkia thamaki wa Saũlũ, Ngai aroharũrũkia mĩario yothe yarĩtio. Andũ aya makenyitana makiuga he atĩ woiga atĩa atĩ Jonathan no nginya akue, arutĩte wĩra mũnene ũyũ Isiraeli, atĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri no nginya athikwo. Ũcio ndarĩ kũndũ areka atĩa, atĩ kanitha no nginya ũharagane. Ũcio ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Mahoya mothe mahoetwo moru nĩ Saũlũ we wiki, nĩ inyuĩ mũmaharũrũkĩtie magathiĩ kusimu, na wĩra wao anogea thira, Ngai akarũgamia wĩra wa ũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania nũ warĩtie, ta atĩ wana wothe warĩtio, mĩario yothe yarĩtio mĩũru nĩ arĩa monaga ta mehinya na marĩ igweta. Nĩ ihinda rĩa kũmĩharũrũkia thĩ na tuge atĩ Jonathan akue. Ndegwĩka atĩa? Ndegwĩka atĩa? Jonathan ndegwĩka atĩa? Na nĩ ithe ũrenda eke atĩa? Ũguo mũndũ ũrĩa ũkwendagĩra ũũru nĩ mũndũ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku. Ona kwendera ũũru ndũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo, ona mangĩetha mĩcinga ĩtarĩ bũrũbũrũ kana ĩna bũrũbũrũ, ndũngĩrathe tondũ kĩrĩndĩ kiugĩte ndũgũ. Ikara na ũthamaki waku Saũlũ, no ũyũ mũrũguo ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ũyũ mũrũguo Jonathan ndarĩ kũndũ areka atĩa, ndarĩ kũndũ arathiĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. Wĩra wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkũhotoma. Na nĩ tuoiga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtwarane hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Jonathan witũ ndarĩ hĩndĩ egũthira. Nĩ twarega nake, nĩ twarega na Theophilus TV, ndĩrĩ hĩndĩ egũthira na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahingwo tene na tene. Nĩ twarega nayo. Mĩario yothe yarĩtio nĩ arĩa marĩtie, ndiendetio ĩ moko-inĩ maitũ. Ĩgocithie Ngai wa igũrũ, ĩteithie Ngai wa igũrũ. Mĩario yothe ya Saũlũ ona na maguta ma ũthamaki twamĩagĩra kĩene, nĩ twamĩharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩario yothe ya Saũlũ akĩenda mũriũ akua mũthike, haleluya, yothe nĩ twamĩagĩra kĩ. Ũguo ndũkanamakio nĩ mũndũ na ndũkanoige ũrĩa igũrũ mũno. Saũlũ arageria kũringĩrĩria gĩkuũ kwĩ mũriũ. Saũlũ no ũthekie andũ, endaga atigĩre indo, na nĩkĩo ũrona ciokire moko-inĩ ma Daudi. Jonathan ndangĩakuire ihinda rĩrĩ, tondũ ihinda rĩake rĩtiarĩ. Ona ndũgũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ kĩ. Tũtingĩkua premature death. Wĩra wa Ngai onaguo ndũgũkua rĩngĩ premature death, na ndũkũhotoma hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thoguo ũrenda, nĩ maitũguo ũrenda, nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrenda. Mera ithuĩ twĩ haha, ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũreka atĩa. Alafu kwanja tiga ũguo, mũndũ arenda ũkue, na no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũthakara, ũgathiĩ na mbere na kũhumbwo riri wa Ngai, no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kwagĩra. Ũguo maona ma Saũlũ mothe nĩ maho. Maona ma Saũlũ mothe nĩ meki atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai, haleluya. Andũ makĩra Saũlũ, tũtikũmakio nĩ ũthamaki waku, na tũtigwĩtigĩra gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki atĩ o akue. Haleluya. Ndoiga Jonathan torĩa Ngai atũraga muoyo, ona mwĩhĩtĩra igongona-inĩ. Haleluya. Gũtirĩ kũndũ kũrakuo, gũtirĩ kĩndũ kĩrathira, gũtirĩ kĩndũ kĩroheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ ũthamaki, haleluya, tũtekwamũkĩra. Mwathani arogocwo nginya gathu acũngũka. Ugai amen. Hũrĩrai gathuru, gathu ndangĩcũnga rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mabundi nĩ manogaga mũno nĩ kũgucia ngurumara, ĩtagwo ngurumara. Atĩ nao andũ magĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, toigai atĩa Jonathan akue, ekĩte maũndũ manene ũũ.
ekite undu munene o wa kuhonokia kurwaga gutuika no wakarario muticokie wega no wakarario na renda nyumba yake thi ndukana make ni mundu renda kunina nyumba yaku we ndugukua we ni ugutura kurwaga gutuika uria kwaritio kurwaga gutuika uria kugitwo kurwaga gutuika uria andu macirite kurwogaruranio tondu Jonathan witu ndego no ni ithio rendeke atia tutu ni tuthuri riu twa muthemba uriku twakiona no makunguriki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wandu magikira Saulu atiri he taiga ndahinya ate Jonathan yakue ekite undu munene o wa kuhonokia Isiraeli kurwaga gutuika uguo arafu umenye ndo ayeri ni akwihita na Jehova o ta uria Jehova aturaga muoyo ri hatire rucwire ona rumwe rwa mutwe wake rungigwa thi ugai ameni ni gukorwo undu uria ekite umuthi ugai ameni awikite mena Ngai. Haleluya. Wira uria wothe tuhandite umuthi na wira uyu turarira umuthi tuhandite twina Ngai. Kigongona kiria tuhandite twina Ngai. Wira uria turutite twina Ngai. Andu aria tuhoire makahona tumahoire makahona twina Ngai. Kiria ndathimite ndina Ngai. Kiria njohorete ndina Ngai. Kiria nyitereire ndina Ngai. Ugo ni Saulu witoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kurwaga gutuika o ta uria Jehova aturaga muoyo ri hatire rucwire ona rumwe rwa mutwe wake rungigwa thi ni gukorwo undu uria ekite umuthi awikite mena Ngai. Haleluya. Tukiambiriria Theophilus TV twamiambiririe twina Ngai na Ngai ndanogete uguo Ngai ndathengete Ngai yetekire gutwarana hamwe na ithui to twamiambiririe twi nawe kigongona ndambiriirie twi nawe wira uyu ndambiriirie twi nawe wira wothe ndutite na kurwirira ritwa riri Theophilus. Haleluya. Ona rio ngirietha ndariethire twi na Ngai. Bwana asifiwe sana. Wira uyu ngiuruta ndurutite twi na Ngai. Na by the way inyuothe nginya na aria me 44 na njathaine naku me thutha wakwa tondu ni vision yakwa moimite ki na mumite vision yambiriirio ni mundu wina Ngai. Uguo ngienda kunina ni thina waku. Ndirona andu makinyitira maundu igari riu akagathuri nako koima nako ni karamenya uria karoiga kagatumia nako koima nako. Haleluya. Ti mundu wambiriirie wira ni nie ndambiriirie ndina Ngai na ndiari muriu ngiambiriria kigongona ndiari muri ngiambiriria Theophilus TV ndiari ki ndianyuite kane. Haleluya. Na ndiahonokire ndi muriu undu ucio niguo ungenagia ndahonokire ndi nomo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni ndiahonokeire kirabu uria andu marutaga wira tendaigirirwo supa ngiigua mugambo ngiita supa thi ni ndari nomo Ngai ndanjetire ta uria etanire kuoria kwa Manoa. Mwathani arogocwo. Uguo ni na Samson twi tofau na ni njire yakwa no ngeya nduri hinya nginina ni tondi ya muriu. Haleluya. Njire tari ya muriu ona yenjwo hinya ukoragwo uri okay. Samson ni tondu wori ithiro na heneririo na kawaini ni ndungihenereria na kawaini ngugutiga nako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uguo njire yakwa ndikwenjwo ni njohi utungata wakwa nduguthira ni maundu mathi ndukuninwo ni mundu wina mwiri na thakame tondu ndambiriirie nau. Ni muraigua andu a Ngai twambiriirie nau. Haleluya. We no wakurehire guku githe ti Ngai ni Ngai wakurehire ku. Ni muraigua andu a Ngai ona aria mari online ni Ngai wa maigire ku.
twambĩrĩirie nanga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, hatirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mũtwe wake rũngĩka atĩa. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ekĩte ũmũthĩ awĩkĩte menanga. Ũguo nĩguo andũ acio mahonokirie Jonathani ndagakue. Ugai amen. Nĩkĩo mũnganĩte gũkũ, Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ na atwarane na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiga, wĩra wa Ngai ndũga, TV ya Ngai ndĩgeke atĩa na ndĩreka atĩa, to twambĩrĩirie nanga. Mũtikiuge amen na hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa twĩkĩte tũwĩkĩte na kĩ? Ũguo nĩ kĩrĩndĩ kĩahonokirie ũ? Jonathan nĩ kĩrĩndĩ kĩahonokirie ũ? Gĩkĩra ithe ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Jonathan nĩ ateithĩtie Isiraeli na ateithĩtie agĩka maũndũ macio mena Ngai. Jonathan ndegũkua na waku shindwe pepo nyeusi, pepo ya paka. Nĩ kũrĩ pepo ya paka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũrĩa arutĩte menanga. Ũguo kĩrĩndĩ kĩahonokirie wĩra wa Ngai, nĩguo mũhonoketie wĩra wa Ngai, nĩguo mũhonoketie kanitha wa Ngai, nĩguo mũhonoketie ũtungata wa Ngai. Nĩ gũthiĩ mwanya-inĩ keheri-inĩ mũkoiga ũguo kũrerwo ti. Bwana asifiwe sana. Noguo mũrenda ti, noguo mũreciria pepo nyeusi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ pepo ya red, pepo ya rangi nyekundu. Ciothe Ngai ikoragwo ikĩrĩ njirũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũndũ ũrĩa wothe twambĩrĩirie naũ. No ngakĩrĩ niĩ ndĩraruta ũira. Niĩ nĩ niĩ ndamũrĩte mũtũnganage mahoya. Nĩ tondũ wa wĩra wa kwambĩrĩria nanga. Kĩrĩndĩ gĩkĩrega. Gĩkiuga Jonathan ndegũkua nawe mũthamaki nĩ woka mũno. No ũyũ. Ai. No ũyũ. Tarutaga maitho agĩkoma. Ti Jonathan akue. Ũcio ndego. Saũlũ akĩhĩta mwena ũrĩa. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩhĩta mwena ũyũ. Gũtiramakania. Ngai akĩigua mahoya ma kĩrĩndĩ. Jonathan akĩgirio gũkua. Gĩkuũ gĩake gĩgĩthata. Ngai aroigua mahoya manyu. Ona tũkĩingĩra kiumia-inĩ gĩa atumia, Ngai aroigua mahoya manyu. Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma athuri. Ngai nĩ ekũigua mahoya ma atumia. Ngai nĩ ekũigua mahoya ma kĩgongona. Na kĩrĩa kĩrendwo gĩthire gĩtigwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saũlũ arahoya Ngai, nakĩo kĩrĩndĩ kĩrahoya. No mũgambo wa kĩrĩndĩ, Ngai nĩ endete mahoya ma ngwatanĩro. Ngai arotũria mahoya ma ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na Ngai aroiguaga mahoya manyu. Ngai arotwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai aromwambararia na mũigue. Nĩ mũrĩhoya ihoya rĩakwa rĩage kũiguo, no rĩanyu rĩiguo. Mũngĩkanyitĩrĩra ndĩ hatĩka-inĩ, ndakorwo ndiraiguo, inyuĩ nĩ mũkaiguo. Mũngĩkarũgama mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, ndakorwo ndiraiguo. Ngai akaigua mahoya ma athuri aya. Ngai akaigua mahoya ma atumia. Ngai akaigua mahoya ma anake na airĩtu. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tondũ mũtihoyaga nĩ tondũ wa wĩra wa gĩthirĩ. Mũhoyaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti wĩra wa gĩthirĩ mũnyitagĩrĩra. Nĩ wĩra wa Ngai mwĩkaga atĩa. Niĩ no ngorwo ndĩ thĩ, njage gũkĩiguo. Na Saũlũ haha, ona korwo arĩ mũũgĩ, angĩatuĩrĩtie kĩrĩra harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ. No tondũ wa kũnyarara na kũira. Haleluya. Mũthĩnjĩri Ngai ona mera mathiĩ mbere ya Ngai ndekire atĩa. Ndaiguire. Arenda mũũrie kĩ atĩa. Ĩno nĩ kũrĩ atumia meriragĩria athuri ao makuĩte. Magae mĩgũnda. Atĩa ingĩ Ngai. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ athuri meriragĩria atumia ao makuĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkanerirĩrie mũtumia waku akuĩte kana mũthuri. Ndũkanerirĩrie na mwana waku ekĩte atĩa. Akuĩte. Saũlũ eriragĩria Jonathan akuĩte. Bwana asifiwe sana.
endaga mũria kuo mũgae nake. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Maru marĩa maturirio nĩ kĩrĩndĩ, mahoya marĩa mathaithanirwo nĩ athuri, nĩ ngũtũũra ndirikanaga kwĩ hĩndĩ manyitĩrĩire kĩgongona. Ona korwo nĩ hĩndĩ Biblia ĩrandĩkwo, inyuĩ no mũingĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ kanitha wainainire, kwĩ hĩndĩ kĩgongona kĩagagire, athuri a kanitha ũcio makĩnyitana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũrĩa wambĩrĩirie kĩgongona atũmagĩrwo nginya mĩkora, athuri makĩnyitana, mĩkora akamwĩraga tũrenda kuona bishopu. Nĩ kũrigithio nĩ maho, na ũrĩa maroria nĩ weũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũtũria, Ngai aromwĩka wega. Ona ingĩkahoera arwaru marege kũhona, inyuĩ mũngĩkamahoera makahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ingĩkahoya ndĩ kĩgongona-inĩ mĩrango yage kũhingũka, mũngĩgaturia maru inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte, Ngai akahingũra mĩrango ĩyo. Mũtikahoe mwĩna guoya hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ndona Ngai no amũhũthĩre. Nyona batie kũmũgũrĩra kanyama haha wa cira, mwatua kũhingũra mũrĩe na soda mũndũ ũhe. Bwana asifiwe sana. Ya Fanta na ya Sprite. Haleluya. Ngai ũrĩa wamũheire ũguũri ũcio niwe ũragiririe kĩgongona kĩa Ngai gĩtigathire. Niwe ũragiririe TV ĩno ndĩgathinĩkane. Ndingĩmũira na ndingĩmũnyarara na ndingĩhũthia mahoya marĩa mũtũnganaga kũhoya. Ona marĩa mũhoyaga nĩ tarĩki ndĩmũhe rũgano. Nĩwona mahoya ma mũhoyaga thutha wa kanitha, mũgatũkana arĩa mũkahoya nĩmo matũmaga andũ maingatwo kanitha. Githĩ tũtikũrĩkĩtie kanitha? Nĩmo maingataga andũ kanitha. Na mũtuĩrie, nĩ ndarĩkia, kiugo gĩtikaigĩrwo igũrũ wa kĩrĩa? Inũkai tondũ nĩ tũhoi, no inyuĩ mũtigiragio. Macio mahoya nĩmo manyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona mũtiũragio nĩmo. By the way, ona ndirĩ ndoka tũmĩhunjie twa njugu tũkaga gũthikĩrĩria na hau thutha tũigue kahũra arahoya atĩa. Ma nĩguo mekaga, niĩ ndingĩmũhenia. Ndũĩ ngũkoretwo thĩna-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ. Githĩ tũtihoire na twaruta sadaka marahoera kĩharĩa. Arĩa ti kanitha marenda kũgarũra, garũrai ũtuĩke wa kĩroho. Okorwo ĩrarĩ ni ũtuĩke wa kĩ. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo mahoya marĩa marehage mbara makanitha-inĩ. No inyuĩ mwĩna freedom. Thutha wa kwaga gũtuĩria na kuga ndikwenda mahoya gũkũ, tondũ nĩ tũhoire na kiugo gĩtikaigĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa, nĩmo matũmĩte TV ĩno ĩcoke, nĩmo matũmĩte wĩra ũyũ ũhũthe. Ũguo rĩu na ndingĩkĩona time ya kũmũgiria. Mwathani arogocwo kana kũmwĩra nĩ ndahi. Ndingĩũka gũthikĩrĩria ũrĩa mũrahoya ta tũthuri tũu twa Njuko na tũtumia tũrĩa twa Pathirosi twa Jeremia, gũka gũthikĩrĩria atĩ nĩkĩ marahoya na nĩtũkũrĩkĩtie. Kamarenda kũgarũrania thirikari. Tareke ngwĩre garũrania. Ingĩkorwo ũramĩgarũra ĩtuĩke ya kĩroho ũrorio nũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na hatikanagĩa mũndũ kamũria kĩũria. Rĩrĩa mwatũngana ũtungata wa mahoya, hoyai Ngai gũkũ mũtihingĩirwo. Niĩ ndĩ product ya mahoya. Nĩ ndirikanaga my spiritual father ũrĩa wanjitĩrĩirie maguta. Ndathiaga gwake mahoya tũnyũmba ta tũtũ, na tũtiakoragwo mũrango na twakoragwo kũndũ rũĩ-inĩ. Arĩ na nyũmba, kanitha wake warĩ mũnyinyi gũkĩra ũyũ wa mabati, na warĩ wa mabati ma gũkoma ũguo. Rĩu ndathiaga hau ngarũgama kanitha-inĩ ngarora kanitha ũcio. Karigwo rĩu gũkũ Ngai wandehirie atĩa. Ndathiaga o mahoya, tũtiagiragio ona kuga mbu service igĩthiĩ na mbere. Tũtiũragio ona ũngĩararirio ũkĩhoya tũnyũmba-inĩ tũu. Bwana asifiwe sana. No mũthenya ũmwe nĩ ndahũtire mũno, tondũ kaingĩ na kaingĩ niĩ fasting na iria ndanathiĩ-rĩ, ndathiaga nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Na wamenya gwakĩona handũ wa gwĩteanga mathaa we ũkĩfastie, no thiĩ na mbere na kĩ? Na mahoya na Ngai no okaga.
muthenya mwingi huta muno ndi kanitha-ini ucio ndiui kana niwe wari assistant pastor kana niwe wari u agioka akindora akinjiguirira tha akinduria kijana kwani umeomba siku gapi ngimurora aciragia ni kahii ka rũru na nĩ ndoimĩte wana-inĩ ta Daudi. Bwana asifiwe sana. Kana mũtigimaraga inyuĩ andũ nĩ magimaraga kĩroho. Ngimuulia unaniuliza ile siku nimeomba kwa nini, kuna haja gani na hiyo masiku? Na ni pastor ũrĩa ũrũgamĩrĩire kuo akiona ndaretigĩrwo akiuga unajua ngwendaga gũgwĩtĩria gacai no tondũ nĩ wagĩtũrĩka rĩ ngwendaga menye ngũgwĩtĩria gacai kaigana atĩa. Ngĩmwona ndĩna mbeca cia kwĩgũrĩra cai no cai waku ndikwenda. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo harĩa mũrango-inĩ mathinĩkanie ngoro yaku na nĩ andũ ũgwati na andũ acio matitũraga. Ndũkanamake nĩ mũndũ na ũngĩkorio nĩ mũndũ ũrahoera ngĩtiga kũmwĩra tiga kũmwĩra akĩnjĩra ndĩ na hinya gũkũ nĩ nyanga assistant kĩ njuge ũreherwo cai na mũgate kĩmera ndĩna mbeca cia kũgũra cai na mũgate no hatia rĩ no nĩ njugire kĩ ngiumĩra hau bara ndatugani na mũtumia wahurũkire wetagwo Jeni wa Kĩhara akĩnjĩra mũhunjia kaĩ nawe ũkaga gũkũ reke ngĩtabu that anointing agĩcoka mũhuko akĩnengera 2,000 mũgate nduonekana nginya nyama. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na wĩra wothe ũraruta nĩ tondũ wa Mwathani no ũkarĩhwo. Na ũmũthĩ ũrahanda gũkũ ndũĩ Ngai egũkumĩrĩria kũ. Handa mbeũ njega tondũ niĩ kũu ndiahoyaga ũru na nĩndathirũka kũu ngĩtheragia kĩwanja kĩu ndiacokete ngamenya atĩ nĩwe ũgoka kũnjitĩria maguta. Ndiamenyete ĩkorwo ndahoya mahoya ma ũru toko tũtingire haha to kĩrĩndĩ gĩkĩnyitana. Bwana asifiwe sana. Gĩkiuga Jonathan ndegwĩka atĩa. Ngai ũcio wamũheire ũgĩ wa gũcokanĩrĩra muge ĩhĩ tũkũrũgama na gaka gathuri ona geka ng'athia ma gaka tũgũkanyitĩra tũtigire gaka gathema tũtigũkarekia. Mwĩhĩtwo ũcio Ngai atũme aririkane. Ngai aroririkana nginya rũciaro rwanyu. Matua macio mwatuire Ngai witũ aromũririkanĩra wĩra wa moko manyu na Ngai atũre arũgamĩte na inyuĩ mũkĩgiria wĩra wa Ngai ũthire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ugai Jonathan witũ ndegũkua. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiethira na wĩra wa Ngai ndwĩhotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tarĩke gũcokera raini ya 45 nao andũ magĩkĩra Saũlũ atĩrĩ atĩa kĩ Jonathan yakue ekĩte ũndũ mũnene ũũ wa kũhonokia Isiraeli kũrwaga gũtuĩka ũguo. O ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ hatirĩ rũcuĩrĩ rũmwe rwa mũtwe wake rũngĩgwa thĩ. Hatirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mũtwe wake rũngĩka atĩa. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ekĩte ũmũthĩ awĩkĩte. Ugai na hinya awĩkĩte. Ũtungata ũrĩa tũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtungatĩte twĩnanga. Mahoya marĩa mũhoyaga mũhoete mwĩnanga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andũ acio mahonokirie Jonathan ndakae gwĩka atĩa. Mamũhonokirie na gũkararia na kuga ũguo roiga noguo mũbangĩte. Jonathan ndegwĩka atĩa. Ugai na hinya Jonathan ndegwĩka ũguo atĩa. Thutha ũcio Saũlũ agĩkĩambata agĩtiga kũrũmĩrĩra Afilisti nao Afilisti magĩthiĩra kwao. Mere inũkai tũtigithiei. Bwana asifiwe sana. Nĩ aya matangĩhĩa nda magĩcũnga. Onake akiuga naniĩ nĩ ndano to kĩrĩa ngwendaga gĩthire gĩtineka atĩa. Ũguo anoga. Haleluya. Arũgamire ta mũthamaki. Ona inyuĩ mwanoga ũkai nĩ tũmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũreka atĩa.
akinogio ni bara ya Afilisti agikora akienda mũria kue na matiraku na ndarakua ri Afilisti nĩ egũthiĩ kũraga na tiwio maciarĩte akiona dalili akiona alama ya dukuduku Bwana asifiwe sana akimenya na ndathiĩ kũhũrana na Afilisti niĩ ngũthi musema uga if you don't beat them Saũlũ akĩũhĩga akimenya reke ndĩkĩnyihie tondũ angĩkorwo nginya kĩrumi na ndĩ mũthamaki gwakwa mũciĩ gĩtiranyita rĩ reke niĩ ndĩinũke Afilisti tigwo ikĩ Afilisti tigwo ikĩ niĩ nĩ ndethiĩ Bwana asifiwe sana tondũ angĩkorwo ũrĩa wĩ wakua na ũrĩa na wĩ wakwa ndoiga akue ndarakua rĩ andũ aya maciarĩtwo nĩ athuri angĩ na atumia angĩ rĩ aya ti ngero mekũngera akĩũhĩ akĩmenya reke ndigana nao Mwathani arogocwo rũgamai na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio twĩre Ngai nĩ thengio na twĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana na Theophilus TV twĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana na kĩgongona gĩkĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũroigire nĩ Ngai wa ciĩko na nĩ ambĩrĩria gũtwĩka ciĩko njega ũguo nĩ Ngai ũratwarana hamwe na ithuĩ nĩ Ngai wa ciĩko haleluya na ithuĩ tũtiramaka na tũtiretigĩra tũkwambararia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene Ngai ũrĩa ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ Ngai ũyũ ũtacenjagia na maru macio mothe mũturĩtie mũkoiga Jonathan ndegũkua mahinda macio mũtũnganĩte ti ma tũhũ nĩ mũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na mũkarega na wĩra wa Ngai mũkarĩrĩra Ngai arĩa marĩ online na arĩa marĩ kĩgongona-inĩ mũkoiga ũguo kũrerwo tiguo noguo tũrerwo tiguo ona korwo nĩguo tũtigũthikĩrĩria ona korwo Jonathan nĩracamĩte kaũkĩ tũtiramaka tũtikũmũrũmĩrĩra inyuĩ Afilisti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana kĩgongona gĩa Theophilus TV wĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana kĩgongona gĩa Theophilus Church na Ngai etĩkĩre gũkorwo ho igongona-inĩ ici na Ngai etĩkĩre gũkorwo ho agĩtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ ũrutĩkĩte mahoya marĩa ũthaithanĩte nĩ maiguĩte mũkayo ũrĩa ũkaire Ngai nĩ aũiguĩte na gũkerwo ũguo tiguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthatia kĩrumi gĩa Saũlũ. Nĩ thengio nĩ gũthatia kĩrumi kĩa mũthamaki igũrũ rĩa mũriũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Ona arĩte ũkĩ na kwarumanĩtwo Ngai ndwarekire athire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũthiĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ wĩra-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre tũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũragũthaitha wĩtĩkĩre tũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Musa kwĩrire twarane hamwe nake nĩgetha rũgendo rũhũthe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ngai etikira gũtũrana hamwe na Theophilus TV. Ngai etikira gũtũrana hamwe na Theophilus Church. Etikira gũtũrana hamwe na ithuĩ. Na tondũ wĩ Ngai wa ciĩko ĩka ciĩko igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya
cia ngombo yaku we Jehova nyagĩrĩrie Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩire amaconorithirie ndũrĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ togũire witũ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku njũta ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria
nĩikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ Ngai wothiku wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ nĩ thengio nĩ gũkorwo na atumia nĩ thengio nĩ gũkorwo na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na kĩgongona gĩa Theophilus TV twagĩtĩria bĩba rĩera-inĩ twetĩrie ũtungata ũyũ bĩba rĩera-inĩ arĩa mangĩgarirana naguo nĩo mekũgarirana naguo menine rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra arĩa mangĩkĩorota kĩgongona gĩkĩ nĩo meorota wega waku reke ũigane kĩgongona gĩkĩ gĩa TV ohora andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ honeria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ohorera andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũhonokio waku ũgacĩre tũtirĩ haha nĩ tondũ wa biacara cia thĩ no ndĩ haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai tũigue Mwathani no tũthikĩrĩrie ĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ĩtĩkĩra gũtwarana nayo Mwathani ĩkĩra mũrigo cianda-inĩ citũ nĩgetha tũmĩhoyagĩre tũhe aruti wĩra ega arĩa magĩrĩire Mwathani andũ matarĩ a gũtuĩria ngoro citũ na meciria maitũ andũ a roho ũmwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha andũ makwendete na andũ matarutaga wĩra nĩgetha marĩe na manyue rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ngĩkwĩra kĩrũĩrĩre Ngai kĩrũĩrĩre mũrĩithi ũrĩ tha kĩrũĩrĩre mwene ũhoti kĩrũĩrĩre mwene hinya kĩrũĩrĩre Ngai mwene tha rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV twarana hamwe na ithuĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩkĩ kuma rĩu nginya mũico wa mahinda ĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩkĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere mũrĩithi ũrĩ tha ĩtĩkĩra gũtwarana na wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku Ngai mwene ũhoti twarana na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itarũ rĩa Njathainĩ twarana hamwe na ithuĩ Mwathani twarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ciĩko nĩ twetereire kuona meko maku Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe twetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha twarana hamwe na ithuĩ Ngai ũrĩ ũhoti twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene hinya twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene ũũgĩ Ngai kĩgongona kĩa ma Ngai kĩgongona gĩtheru Ngai kĩgongona gĩtacenjagia
amukagira magongona maitu muthenya na utuku we ureithagia ngoro citu we ureithagia meciria maitu we ureithagia miri no itu twaranaga hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku reke mĩtambo ĩno ndĩkanathogwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na arĩa meciragia kũmĩng'aũrania ndũkanareke mahote arĩa marũgamaga ihingo-inĩ na njĩra-inĩ moheirie andũ kuo Jehova tũtirĩ ngwatanĩro nao twĩna ngwatanĩro na Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twambararĩtie moko maitũ tũgĩkwĩra nĩ thengio twanĩrĩra twoiga nĩ thengio Ngai nĩ ciĩko ciaku ũratwĩrire wĩ Ngai wa ciĩko nĩ tuona ciĩko ciaku nĩ twakũgoca mũno nĩ thengio nĩ kuohora mĩtambo itũ nĩ thengio nĩ kũmĩruta kũrĩa ĩrathinĩkanĩtio kũrĩa ĩrangĩrĩirio nĩ ũconorete thu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa meciragia nĩ yathira nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria na nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka mũno nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutĩka mũno nĩ hĩndĩ andũ mekũhona nĩ hĩndĩ andũ mekuohorwo nĩ hĩndĩ andũ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ hĩndĩ andũ mekũrutĩka kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Jesũ mũthamaki wa thamaki we nĩwe mwene ũhoti twanĩrĩra twoiga we nĩwe mwene ũhoti we nĩwe mwene hinya we nĩwe mwene kũrathima we nĩwe mwene gũteithia we nĩwe Ngai witũ wĩ Ngai wa ciĩko wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtaconoraga athuri wĩ Ngai ũtaconorete atumia wĩ Ngai ũtaconorete anake kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũconorete airĩtu ona ciana nyinyi twanĩrĩra twoiga ndũtũconorete Ngai ndũtũconorete mwathani twanĩrĩra twoiga ndũconorete mathaithana ma athuri aya ndũconorete mathaithana ma andũ arĩa marĩ online arĩa matũnyitĩrĩire marĩ itugĩ cia mahoya ndũconorete andũ aya Ngai gũthaithana kwao Ngai nĩ gũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai nĩ thengio nĩ thayũ wa ngoro ũrĩa ũhete na ũrĩa ũhete kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũrĩa ũhete andũ aku Ngai nĩ thengio nĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa arwaru nĩ mahona arĩa mohetwo nĩ mohorwo arĩa manyamarĩka nĩ manyamarũrwo arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndacera mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa ndarahũra arĩa matareigua ndarahũra arĩa marĩ ICU ndarahũra arĩa manyitĩtwo nĩ ndaimono thũku ndoigĩrĩria roho ũyũ wa ndaimono ici roho ũyũ ũratũma andũ merigwo na mage gwĩtaũkwo nĩ ndaregana naguo roho wa cancer nĩ ndaugĩrĩria roho wa arthritis nĩ ndaugĩrĩria roho wa diabetes nĩ ndaugĩrĩria ndoigĩrĩria maroho mothe ma mĩrimũ ndohora arĩa othe mohetwo arĩa meruo-inĩ nĩ ndamohora nĩ ndohora andũ aku Ngai na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani arĩa manyarirĩtwo nĩ ndaimono ndaingata ndaimono ici tondũ nĩ ũhete hinya na wathani wa kũingata ndaimono thũku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mũrĩithi ũrĩ tha we mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ ndakwambararia mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ũrogocwo Mũrungu ũrĩ tha nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtuohorera mĩtambo itũ nĩgetha arĩa mohetwo mohorwo arĩa maranyamarĩka manyamarũrwo arĩa hinyaru mekĩrwo hinya arĩa arwaru tuge nĩ mahonetio arĩa ohe tuge nĩ mohoretwo ũthamaki waku no ũkũhunjio kiugo gĩaku no tũgũkĩhunjia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ ũkoretwo na ithuĩ mahoya-inĩ maya nĩ ũtwaranĩte na athuri aya nĩ ũtwaranĩte na ndungata ici aya nĩ arata wĩra-inĩ waku ũromaririkana na ũromateithia ũrorũa mbara ciao ũroimagaranagia nao ũrohũndũkanagia nao ũromamenyagĩrĩra mawĩra-inĩ ma moko mao ndoiga kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega Ngai
nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega wĩ ũtacenjagia, nĩ wega Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe ya online, arĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndũkareke mataũkĩke nĩ ndaimono, ndũkareke mamenyeke nĩ ndamathia, ndũkareke mamenyeke nĩ thũ, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai witũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na njĩra ya mahoya. Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na ti-itherũ we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ
ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra na tũrakũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ njoire ndĩmuohe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuakire ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ marai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ igaire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo athamie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩathurĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene gĩkĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndũgataya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na mathani muce thĩinĩ wa Jesũ mbere agakũnjũrĩrwo ihema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova ũiĩ tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rũmateo gwa Saitani nĩathurĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene rũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndũgataya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mwathani makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na mwathani muce thĩinĩ wa Jesũ mbere agakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo wa Saitani nĩ Ngai waire mwana
kirathimo iguru ria utungata uyu Ngai na ndauhitha thakame-ini theru ya Gaturume reke hinya waku wonekane reke utorania waku wonekane mathaithana maitu ni Ngai witikire gukorwo ho kigongona-ini giki na witikire gutwarana hamwe na ithui na ciiko ciaku cionekane na hinya waku wonekane ni tondu we niwe Ngai witu ni thengio ni tondu utungata wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa andu aria mari online ni thengio ni tondu wa andu aria mari kigongona-ini ni thengio ni tondu wa utugi na unene waku ni thengio ni tondu wa andu aria mari mwena-ini wa Theophilus TV thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo inyuothe muri arathime na muri ohore na muri aririkane ni Ngai wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri iguru wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citu cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citu cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia
na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikage na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi kũgwatanĩra na nyũmba ya Ngai nĩ kĩrathimo. Ngai amũrĩithie, amũgitĩre na amũmenyerere na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararoka mawĩra-inĩ mũthenya wa rũciũ, me free mũndũ kũigua nĩ ekwenda kwenderea, karibuni sana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rathimwo-inĩ Ngai. Tũine iho rwĩmbo rũmwe rwa gũcokeria Ngai witũ ngatho twendete. Kũrotwĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ, mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao, maigĩte Mwathani o mbere, maigĩte Mwathani wa mbere. Mũrotũra mũmanagĩrĩria, mũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu, mũtiria gũthiaga na nduma, mũtiria gũthiaga na nduma, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, ndaheanaga Roho tũcunjĩ tũmiuge itwamenya wega, kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, mũndũ wa mũcokia na thutha, ũgũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai, ti mũndũ wa mwĩti nĩ Ngai, ti mũndũ wa mwĩti, mũndũ wa mũcokia na thutha, ũgũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai, mũndũ wa mwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, ndaheanaga Roho tũcunjĩ tũmiuge itwamenya wega, kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, rũkenge nĩ rwaciarirwo mĩno, rũgĩtũma aingĩ mahonoke. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igatũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Jesũ ndagacioya kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro kayũrĩ
igũrũ nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata.